kuri kugegocaria ariria ngoro no yakwa nĩ kwĩrireire we mũnokia werũ-inĩ ũyũ rĩgĩkũ nĩ ũĩ ndiũĩ Ngai ingĩ nowe ngocaga mũthamaki ngoro no yakwa kĩhurũko kwĩhoka ota mwana ndwĩke rũkenge moko-inĩ maku njokia wendo-inĩ ũcio witũ wa kĩambĩrĩria iria ndakwendaga ota mwana we Ngai na ngakwĩhoka itegũthangania Uigire nĩũkandua matigari ona kũrĩ gĩko na magigi ona thĩai na mĩathi kwagire wĩhokeku Uigire ndũkeagĩra mũkwĩhoki terereria erithia na mawĩra madagoni mũhonokia Ninera thuti ũyũ wa irio cia ngoma nĩ kĩrumi kwambia na roho karĩkia na mwĩrĩ rĩu ngũkwĩhoka ota mwana ndwĩke rũkenge moko-inĩ maku njokia wendo-inĩ ũcio witũ wa kĩambĩrĩria ndakwendaga ota mwana we Jehova ngakwĩhoka itegũthangania Dhahabu na fedha itinyotora Rĩtwa inene na ngumo itieng'una Warie wa mĩgũnda na buroti cia Nairobi Tirahe thayũ ũrĩa ndeciragia ndagĩa nacio Nĩkahe thayũ na kĩhurũko ci thahabu Tikeherie ngoro ĩno harĩ we Ndagithia ũmenyo wakwa kĩene ndanyarara ũũgĩ ũyũ na ũmenyo ndacinamĩya na nũkwĩrahagĩre o wetu mũkwĩhoki ũmũtongagia ngoro ũkarĩhu ũgĩe gĩikaro ngoro-inĩ yakwa makũmbĩ Mangoro yakwa kawe ikare kuo Rĩu ngũkwĩhoka ota mwana ndwĩke rũkenge moko-inĩ maku wetahota njokia wendo-inĩ ũcio witũ wa kĩambĩrĩria mũthamaki ndakwendaga ota mwana Twarane nawe kwĩhoka itegũthangania Kĩama kĩranjĩtire mũcemanio Ndariaca Jesũ ngĩrwo icio no ng'ano iria twaganagĩrwo nĩ mũthongo wa tene akĩenda tĩri wa mũgĩkũyũ mĩgũnda Tũcokerio tũkĩmĩtua Ngai menyerera kĩwenda kwĩ Ngai nĩ mũhianano Rĩu ngũkwĩhoka ota mwana ndwĩke rũkenge moko-inĩ maku njokia wendo-inĩ ũcio witũ wa kĩambĩrĩria ndakwendaga ota mwana we Ngai Jehova kwĩhoka itegũthangania
ndagutwarana nawe Simon Kamonde tugithiririka matatu-ini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o haria hothe wathie no mwago wa thiririka. Kwabata irema nyone uthio waku na kuria kuri kugigocaria ariria ngoro no yakwa ni kwirireirie we unokia weru-ini uyu rigiku ni uwi ndiwi Ngai ingi nowe ngocaga muthamaki ngoro no yakwa kihuruko kwehoka ota mwana ndwikeru kenge moko-ini maku njokiawe ndoine cio witu wakiambĩrĩria iria ndakwendaga ota mwana we Ngai na ngakwĩhoka itegũthangania uigire niukandua matigari ona kuri giko na magigi ona thia na miethi kwagire wihokeku uigire ndukeagira mukwihoki terereria erithia na mawira madagoni muonokia Ninera thuti uyu wa irio cia ngoma ni kirumi kwambia na roho karikia na mwiri ni Mungu kwihoka ota mwana ndwikeru kenge moko-ini maku njokiawe ndoine cio witu wakiambĩrĩria ndakwendaga ota mwana we Jehova ngakwĩhoka itegũthangania dhahabu na fedha itinyotora ritwa inene na ngumo itie ng'una warie wa mĩgũnda na buroti cia Nairobi tirahe thayũ rĩa ndĩciragia ndagĩa nacio nikahe thayũ na kĩhurũko ci thahabu tikeherie ngoro ĩno harĩ we ndagithia umenyo wakwa kĩene ndanyarara ũũgĩ ũyũ na ũmenyo ndacinamenya na nũkwĩrahagĩre o wetu mũkwĩhoki ũmũtongagia ngoro ũkarĩhu ũgĩe gĩikaro ngoro-inĩ yakwa makũmbĩ mangoro yakwa kawe ikare kuo Mungu kwihoka ota mwana ndwikeru kenge moko-ini maku wetahota njokiawe ndoine cio witu wakiambĩrĩria uthamaki ndakwendaga ota mwana twarane nawe kwihoka itegũthangania kĩama kĩranjĩtire mũcemanio ndariaca Jesũ ngĩrwo icio no ng'ano iria twaganagĩrwo nĩ mũthongo wa tene akienda tĩri wa mũgĩkũyũ mĩgũnda tucokerio tukĩmĩtua Ngai
menyerera kiwenda kwengaine muhianano Mungu kwihoka otamwana Twekerukenge moko-inĩ maku Njokiawe ndoine ciowe tũwa kĩambĩrĩria Jesu Yanda kwendaga otamwana we Jehova Kwĩhoka itegũthangania Wenda gũtwarana nawe Uhonie ngoro ici nĩ hũthũ Nyota ĩno ya kũihũria makũmbĩ Nĩ kuona thĩno ĩrĩ thaka ta tũgũtũũra kuo Nginya tũkariganĩrwo nĩwe ici ngoro Kahana mĩhuko mĩtũrĩku tiganagĩra Ndeithia gũtara matukũ makwa Suso witũ anjĩtirie caya kĩwĩita thĩ Ngĩmũria kaĩ cai ũtanagũkenia Akiuga no nginya wonia guna maithe matene Marakara metagia thakame Ngai Tuhonokio kobo-inĩ wa ngomi Mĩriro na irumisha ndĩro tũthamakĩre Kwĩhoka otamwana Ũthamakĩre ngoro yakwa Twekerũkenge moko-inĩ maku Mwathani Njokiawe ndoine ciowe tũwa kĩambĩrĩria Jesu Yanda kwendaga otamwana Mũndũ wĩriri Kwĩhoka itegũthangania Etago mutungatiri Paul Moi rwetagwo nĩ ngũkwĩhoka thaa mũthikĩrĩria ĩkĩhanja wega na ndagĩka 34 nĩ mũcio tũginota na Inooro FM na ngatho cia mwanya nĩ gũtwenda gũtũcagũra hamwe na gũtũtua ceceni yaku kona harĩa hothe ũrĩ. How are you? Good morning to you. Uwe mwega wa mathaa mwathani agocwo tũmũkumie Yesu Kristo kwanyu kũhana atĩa nĩ ũrairie mwaki nĩ ũrokire kũmatha itunagwo nĩ ithayo ici na ko twacimatha twacione irũmie moko nake Ngai atũthia gũcira mata. Karibu sana. Ũmũthĩ nĩ Tuesday na nĩ Tuesday ya tariki 25 mweri wa kanana mwaka wa 2026 kwanyu kũhana atĩa. Oh yes, nĩ twakũra wa matha atimia online na Facebook atwe live kututagwo Inooro FM, YouTube live Inooro FM, X na Inooro KE, TikTok Inooro FM. Koguo the muthikĩrĩria ũngĩguthũka na ũtuĩke mũrata witũ mwena wa SMS nĩ 22989 kureke tumenye we. How is your Tuesday morning? Nĩ twakũra wa matha. Karibu sana. Gĩthaa gĩkĩ tuga nĩ gĩthaa kĩa mũthũkũmi, nĩ gĩthaa kĩa mwĩtũmi ũcio rokaga rũcinĩ, ũcio menyaga gwake nĩ ũkũnuga gĩtũngũrũ, ũcio menyaga gũtirĩ wĩra kawĩra kana kĩwĩra, ũcio menyaga wĩra nĩ wĩra. Gĩkĩ nĩ gĩthaa gitũ ikĩhanda mũgwanja reke indo ikorĩrũmĩtie moko. Karibu sana. Kenya na Korea na Kenya rune twakũra reke tũhe favor ya Ngai ĩtindanie na ithuĩ kũu tũrokire kana kũu tũraroka kũmatha hwainĩ ũgĩkinya reke indo ikorĩrũmĩtie moko. Karibu sana. Muthenya mwerũ kĩrathimo kĩerũ gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩra Ngai nĩ thengiũ tugawokera rũcinĩ wakora wĩna hinya wa kumagara ona kũragithia magũrũ maku thĩ ĩra Ngai nĩ thengiũ ndũkoragwo ũrĩ ũndũ wa kawaida ti kwagĩra sawa mathaa ona ti gũthinga tuganĩtha na tugi wa Jehova na iria atũrokeria o rũcinĩ na nĩkĩo tũmwĩraga nĩ ngatho. We haco yaku nĩ ĩrĩkũ? Ucio wĩ thoko-inĩ akĩendia nyanya, akĩendia gĩtũngũrũ, akĩendia waru, akĩendia kabici,
akiendia matunda gĩkĩ nĩ gĩthaa gitũ. Ucio wĩ saruni-inĩ, ucio wĩ bucĩrĩ-inĩ, ucio wĩ mũkawa-inĩ, gĩkĩ nĩ gĩthaa gĩa gũtukũra wĩra. Ucio wĩ na ngari, ucio ndereba, ucio makanga, ucio kamagĩra, ucio thiaga na nduthi, ucio wĩ na tuk-tuk, gĩkĩ nĩ gĩthaa gitũ. Good morning. Ucio wĩ mwako-inĩ, nĩ bundi, nĩ kanda ya moko, nĩ foamani, gĩkĩ nĩ gĩthaa gitũ. Ucio rathiĩ na ngari ya bunda, ucio wĩ na ngari ya ng'ombe, ucio wĩ na mbĩgĩ. Good morning to you. Karibu sana rĩu mũthikĩrĩria haha tukana kwĩtĩkia tukamenyaga atĩ nĩ tũgũtonga. Makari macio manene tuonaga tũkerirĩria nĩtũkũgĩa, mĩciĩ mĩthaka tuonaga tũkerirĩria nĩtũkũgĩa. Arĩa mekwenda ciana nĩ manengerwo mahatha, ũcio kwenda mũthuri nĩamũkĩre in Jesus name. Ucio kwenda mũtumia onake nĩ arathimwo na mũtumia mwega, nĩ twakũra gĩthaa-inĩ gĩathĩrĩrĩka. Gũkũ nĩ kwa Inoro. Good morning. Na twakũra kama kawaida mũthikĩrĩria gĩthaa-inĩ gĩa kũrika wĩra-inĩ, nĩ gũthuna shati gwĩkĩra kobokobo, nĩ kũrika wĩra-inĩ atĩ matũme Inoro reke moko makorwo me thĩinĩ wa wĩra. Twambe tũringirie gĩbungo kĩng'ima kĩa rwĩmbo rũrũ nĩguo tũrika wĩra-inĩ. Reke twambatie Wairũ. Good morning. Kwabata irema nyone ũthiũ waku, na kũrĩa kũrĩ kũngĩgũcaria, arĩrĩa ngoro yakwa nĩ kwĩrirĩirie we, ũnokia werũ-inĩ ũyũ rĩ gĩkuũ nĩ ũĩ, ndiũĩ Ngai ingĩ nowe ngocaga mũthamaki, ngoro no yakwa kĩhurũko. Nĩngũkwĩhoka o ta mwana, nduĩke rũkenge moko-inĩ maku, njokia wendo-inĩ cio witũ wa kĩambĩrĩria, iria ndakwendaga o ta mwana we Ngai, kwĩhoka itegũthangania, ũigire nĩ ũkandua matigari, ona kũrĩ gĩko na magigi, ona thĩ na mĩathi kwagire wĩhokeku, ũigire ndũkeagĩra mũkwĩhoki terereria, Ridia na mawĩra madagoni muonokia, ninera thuti ũyũ wa irio cia ngoma nĩ kĩrumi, kwambia na roho karĩkia na mwĩrĩ. Nĩngũkwĩhoka o ta mwana, nduĩke rũkenge moko-inĩ maku, cio witũ wa kĩambĩrĩria, iria ndakwendaga o ta mwana we Jehova, ngakwĩhoka itegũthangania. Rĩu tũhana ũguo mũthikĩrĩria twĩtiarĩ kũmatha, rĩu tũhana ũguo mũthikĩrĩria reke indo irũmie moko. Jeshi ya Qatar, jeshi ya Saudia, jeshi ya Lebanon, arĩa mekũrĩa na Kenya. Good morning kũringana mathaa ma kwanyu. Kenya ngwĩre njĩtagwo Kĩhiki wa Karindo wa Ndeithi wa Karesh. Niĩ ndĩ chonjo kũrara thayũ gũkĩra thayũ, ndoka tũthũkũme. Yes, good morning. Ndoka tũtonge. Good morning to you and good to see you. Good to see you too. How are you? I'm very fine. You had a good night? I had a very good night. Umuthĩ nĩ Tuesday na nĩ back to school. Aciari aingĩ mĩtwe yao ndĩranyitĩra gũkũ, no tondũ Ngai arĩ gĩtĩ-inĩ rĩ, nginya bithi nĩ ikuonekana, no kinya kila kĩndũ nginya uniform nĩ ikuonekana, iratũ cia ciana nĩ ikuonekana, nginya mabuku nĩ makuonekana. Gũtirĩ kĩndũ gĩkwaga wa Karende. Very good. Tondũ Ngai ena hinya na gũtirĩ na kĩndũ na kĩmwe mũndũ eriragĩria akamũima, na indo ciothe rĩ iria njega nĩ ciake. Kĩrĩa thahabu na fedha nĩ ciake. Na kwĩragwo atĩrĩrĩ, Ngai augaga thahabu na fedha nĩ ciake, na harĩ we ti cia goro.
Nĩguo we cia kũrĩa we cihũthagĩra ta matinga na mahiga gũkũ iwe thahabu ici ithuĩ nĩ ithuĩ tuonaga ciĩ goro kũrĩa gwake no kĩhiga oro ũguo na nĩkĩo akaga nacio ngũria kĩũria tondũ nĩ ũĩ Bible Jakubu rĩ arĩ mũriũ wa Isaka itiguo arĩ mũriũ wa Isaka mena Esau na Esau nĩwe warĩ first born Maria Mahatha so Maria Mahatha Esau nĩwe warĩ wamũkĩre kĩrathimo itiguo then Jakubu makĩnyitana na nyina etagwo Rebeka manyitanire na nyina magĩthiĩ nginya makĩmwĩkĩra guoya tondũ Isaka ndonaga wega rĩ Jakubu agĩthiĩ akĩiya kĩrathimo kĩa Isaka itiguo kĩa Esau I mean aiya kĩrathimo rĩ Jakubu ũyũ rĩ nowe ũgũthiĩ gũcaria mũtumia mĩaka 7 so ona rathimetwo rĩ maũndũ make matiathire atĩrĩrĩ ona rathimetwo na iyĩte kĩrathimo rĩ maũndũ make matiathire nyoe tondũ Jakubu ũyũ rĩ nowe ũgũthiĩ kwĩ mama we Labani aute wĩra mĩaka 7 nĩ kũrorire kwao tondũ Esau nĩ endaga kũmũraga ndathire kĩa wega ona akĩrĩ nyina wa mwadvice-re tauma gũkũ kĩmũhĩ gĩkĩ nyina gĩ atumia nĩ nyina wa mwerire kĩrimũ gĩkĩ ehera gũkũ tondũ nawe na ũcarĩirio kĩrathimo reke ngwĩre wakarĩndĩ Robori ngwĩre no arĩ gĩbũri reke ngwĩre nĩ kĩona aciari nĩ maroraga maũndũ ithe wa Isaka akĩona arathime Esau atige na Jakubu ureciria ndarorete akona Jakubu ndangĩteithĩka Esau kĩrĩa kĩte rĩ nĩ amenyete gũthuthura ngoro ya ithe biũ nĩ amenyete kĩrĩa ithe endete kũrĩa so aumaga rũcinĩ agathiĩ kũhĩta akamũrehera kanyama karĩa endete ageka maũndũ marĩa ithe endete nĩkĩo ithe endete gwĩka atĩa kũmũrathima Jakubu nake rĩ makĩnyitana na nyina na gũtirĩ kĩndũ kĩũru weta mũthuri mwana manyitane na nyina thĩna waku wambagia hau kwanja mwana wa kahĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mwana wa kahĩ mendane na nyina mambĩrĩrie kũndiru na ithe tondũ menya gũtirĩ na handũ Isaka na abu na mama mũtekera handũ manyitĩre mũthuri ũcio na maitho nĩ morire mũthuri ũcio ndamenyere onete acio no mamũrehere bunda arathime tondũ nĩ mamenya rake no kũhamba kaigua macio gathera menya nĩ gagĩkũrĩte biũ rĩu kamenyekete atĩrĩrĩ gaka bata nĩ kaigue guoya kamenya nĩ ũrĩa kendete na nĩ kamenyete na menya no Isaka arĩ na njuĩrĩ ciana atĩa anaga nyamu na kĩnyamu no rĩu rĩ nona rĩu akĩrathimo no Biblia yugaga atĩrĩrĩ Ngai athũrire Esau arĩ o nda ya nyina Mario nda nyina nĩguo Ngai athũrire karigwa guthura kana guthura Ngai kũmena nĩ athũrire Esau augire atĩ athũrire Esau akĩenda Jakubu arĩ o nda ya nyina na nĩkĩ Jakubu ng'ang'ana no ũtarĩ mũciare atĩa na nowe wamũheana korwo warĩ mũmeneri aheagwo mathamaki thondekagĩrwo rĩ amweanire na akiuga atĩ amũthũrĩra enda ya nyina akĩenda Jakubu na nĩkĩo na Isaka ona angĩendire kũrathima Esau kĩrathimo gĩtingĩathire kwa Esau Jakubu ũyũ rĩ nowe gũcoka oragĩrwo Juthufu nĩ mwana ciake ũyũ reke ngwĩre wakarĩndĩ rũgano rwa Jakubu anga nĩ interesting kĩrĩkanĩro-inĩ mũno no thĩna ũrĩa ũkagĩra haha rũgano rwa Jakubu gĩthiĩ harĩa ũrĩa ndĩrutaga nĩ atĩrĩrĩ nĩ ta ũrĩa ũnjĩraga no ũrute mũndũ njabi-inĩ no ndũngĩmũruta ũnjabi-inĩ ũrĩa thĩinĩ wake rĩu nyina nĩ ateithirie Jakubu kuoya kĩrathimo kĩa Esau no nginya kũmwĩra ehere nĩ ekũragwo ndangĩerire we aikarĩire hau nĩ kĩrathimirwo na gĩtiraumagara nĩ kĩrirwo nĩ gĩtĩirio kĩrathimo no gĩetereire ciambĩrĩria gũitĩka kuma no na kĩna kĩrathimo kĩmwana gĩkĩ Jakubu rĩ bado maũndũ make matigũthiĩ wega tatira wikarĩte mĩaka 14 nĩ ũndũ wa mũhiki agĩkorwo thikũ ici araikara wiki ĩmwe gĩtiĩ kũmuvwo warega akaumana agathiĩ ũcio ũngĩ gĩkwarana nĩ kĩrathime wakarĩndĩ gĩcoki gĩtinda hau mĩaka 14 gĩtingĩ move on ona nĩ sawa tũkiuge nĩ wahũthĩrwo mĩaka 7 ndwehere kũu no kinya ũhikanie kũu kwanja nĩ kazini yaku ũrarutĩra wĩra no kinya ũhikie kazini yaku ndwehere ũthiĩ carie mũnjirũ wa mbarĩ ya magumu rika rĩa maina ũhiki ũcio tinde no kĩrathimo kĩa mũndũ gĩtimũtigaga tondũ Jakubu akĩrathimirwo kĩrĩa gĩa gwĩciria Ngai endaga ũguo Jakubu arathimirwo nĩ ithe na bado rĩ eko ndwarwaga nginya na araika
one mũrathime no abataragwĩte wega mbara ya mwĩrĩ yaũrire mũraika akĩigua cari ahotire karĩ kĩrathimo kĩu kĩarutire rainya kana araika no andũ aiskwara atia no kũrĩa nĩ twĩhũra araika ũmenye kũrĩa kwanja andũ a Kenya mathiĩ rũgongo mũraika arehe wana kabidi tũcokio gũkũ kandamana ena timu nene mũno ĩ online yetereire rĩrĩ yetereire mĩrebi kwĩna mĩrebi roka ata tũcio ti arebi maroka kwĩra andũ matige njohi tao mutige njohi ũrĩa tũtigĩte so Bote Njogu na tajiri mtoto ni maroka gwĩka atĩa maroka kwĩra andũ matige kũnyua njohi ta ũrĩa o matigĩte nĩ matigĩte for real nĩ matigĩte tarĩu nona matigũka nao nĩ matigire irabu mametigĩte nĩguo kũratuĩka ngona kĩrĩa kĩrandakaria nĩ rĩrĩ turarĩ na Bote na tajiri macoke mahosto ni wa Karĩndĩ na Kamonde rĩu marauga mũndũ ũrĩa ũngĩhosti show ĩyo rĩ oni tondũ hostess nĩ cigana ithatũ mũngĩhotikani tell people mũngĩra andũ atĩa inyuĩ ũhoro wa njohi andũ nĩ acogothi na hĩndĩ ĩyo magĩũka nĩ maramba kũnjũria nĩ kũrĩ Yakobu rũbara ĩyo yanyu andũ maroka mahana atĩa maũria kana nĩ kũrĩ andũ maroka oro rĩu maroka na ithuĩ nĩtũroka Enkitimia online Go
Rwetagwa Grace Moi, rwetagwa Harebe Ruru, geithika sana gitao wa Kirwara, Evelyn ndakuona sana Wagare wa Duati, asante sana Evelyn Nyabura, thank you. Joki Murege, Mary Cyrus, Ana Muthoni, PK Muhena, Recho Wajikona wenda kuona sana timu ndirathoma eko gutagwa live ine ito, eko ni mwena wa Facebook. No mbere ndaya tondu githaa giki ni kurika kirarika. Reke twabe tugire kuria kwa riri. Kwa ngano cia Kamode na ni wageithio muno ni riri. Ni wageithio ni chairman mucina wa Chemist. Ndageithika sana chairman. Mutaboini. Ici nĩ ng'ano cia Simon Kamonde. Ure ngari ya thigari ire ikoragwo utumishi kwa wote. Nĩ kuaga yandĩkĩtwo utumishi kwa wote. Nĩ tondũ rĩu nĩ rutaga wĩra wa rĩngĩ ũkohe mũndũ wakua nĩ thia kũruta mũndũ rũĩ nĩ ani nĩ rutaga mawĩra macio mothe. Hĩndĩ ĩmwe rĩ tũgĩthiĩ kanitha na gũkũ Mũrũngarũ twĩna baba Saturday twathiĩ kanitha Mũrũngarũ rĩ hwaĩ-inĩ rĩ kanitha gwitũ rĩ tuwe thabato yaingira ndubati nginya guthie na ngari ndubati kuriha fare ni wira uguo ri tukiona atiri tumire barai tuhoe lift ni marori magakihetoka hau ni thinacara thabato ndirathira ni tuona thabato tweterere thira ni tugutukirwo muno uguo kanitha yathira ri tugikiumira bara ni kuhetoka uguo ngari kahetoka citiratukuwa athuri matikuagwo muno ni lift ni amoico ri tukirugamia biu nginya ngari ya thigari ikirugamia mkirugamia ngari ya thigari mwe lift to lift andikitwo engineer police station kuma na Mũrũngarũ riu yari engineer tuona atiriri atuiga engineer ri mukorwo mukuhiririe ona thabato ni thirire riu no turihe matatu riu twaingira ri maona matia marugama ithuĩ ona matiaumire tondu mari haha mbere na haha thutha hari na muthigari umwe na muthuri ungi umwe tugikĩingĩra na hau thutha tugiuka aiketuka engineer tukiia na yuma ya engineer tukibaba kingira baba hayai ero gutuigwa mucie igiuka rei tukiigwa no mundu na thutha ri onaga ri no thia okionaga district kuria muri tuicie munyaka irio cia sasumu tugiuka gitwa tukienja bini tukiambiriria kumigutha guthu leo iga baba ruta mutwera yo dereva na ho ni hapo mkubwa na muthigari atwera we karie ketini ikara ithe ni mugucokia riu ri ngiuka gituhetukia gitutwara handu heto haraka kwa haraka ri yathire ingirite borithi ingira borithi ri twathire turutitwo tukira gutwendura gidira tondu riu uyu twanyitithanirio no uyu mwe ri uyu mwe munyita na thutha ri anyitirwo akiendia bangi na ithuĩ riu twathie ri tukirutithio tukiri baba ya komere mimi hata niko na Biblia riu baba ri amwe akimera kuria borithi ni kuri bangi ri inyitagwo evidence exhibit riu twacokire mundu umwe muthigari umwe akĩingira na hau agĩũka na bangi agĩtwĩra mundu anyite wĩira wake Nyamzai Nyamzai baba nyitithirio bangi inainage niĩ nĩ ndanyitire yakwa na cia nĩ ndanĩirwo mĩthogoto ĩrĩ baba akĩnengerwo 8 tondu ũyũ wĩ thutha arĩ nake na ikunia nĩ gwatuĩkire nĩguo twete wĩra tũkĩrara twararire borithi twararirio nginya kũu borithi mũthenya ũngĩ rĩ nĩ gũtwarwo igoti-inĩ twatwarwo igoti-inĩ rĩ ithuĩ twageria kũmera nĩ lift tũraheirwo tukoreio kamurakeirwo lift nene tondu twina nginya bangi itu tunyitirwo na igoti-inĩ kũrarutwo nginya bangi twareirwo mbia nyingĩ ciabindire tuhotherwo cihothithio ningĩ turutwo bengi turutirwo kiria turutirwo bodi tondu rĩu menya atirĩrĩ ithuĩ twaumana na kanitha tuhoya lift ngari ya borithi tia kuhoyagwo lift baba njeria ĩno ĩtagwo utumishi kwa wote nĩ tukue tuonire tukazia ĩgĩthiĩ tũkĩtie gikinya kwa haraka tugithie tugicokio ribathi eturumite thero baba kirutithio mucibi na tai uguo niguo twaborirwo ni thigari wena bia tutiari na bia no ni cia kanitha itu ndikuaga bia Saturday ya bidire twahingwo thabato yathira twahingura thimu tukihurira mami nkumwira ni baba niwe maragia nake nyina amiri mesia goso icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde tijesu nĩ acua macia yacua iwe na igerio rĩa tukora
aria na itha wa Njenga ari mutongu wa githagi gitu ni twatwaragira mathina ni na military na itha wa Njenga amenye kuria 10,000 kuma tombe tume borithi niki turone turendia bangi inyo ni murendia ni na mbere ni ciuri ko icio waturia kunjuria urona nginywa bangi Etagwo Karo mwaura rwitagwo we wari kururu thaa 5 cia rucini Sam Njuguna haha nyondo wa mohoro tugicokereria tuingire thiini wa Tuesday Moda Mbote Njogu tajiri mtoto na wakaridi mwena umwe nake Kamode ni mutafania wa direct gukune kwa Inoro. Good morning. Inoro Oroshine. Ni ceceni hakuhi nawe Inoro FM na maya ni matemo ma mohoro ithaa-ini riri ria thaa 5. Twambiririe kuria kaunti-ini ya Mombatha gicua-ini na kuria ritana ni rikitio kuri thirikari gutigirira hindi ciothe kuri na mirurungano ni akorwo ikigitira indo cia muingi na gutigirira itina thukangio. Ni ritana rikitio ni gicunji kia huri biacara tauni-ini ya Mombatha makiuga ni makoretwo magitara hathara nene hindi ciothe kuri na mirurungano. Maroiga ni makoragwo magitara hathara nini kumana na ngahiha iria kana kumana ngahiha iria ikoragwo igitumuka oro hindi ya mirurungano ta uria mwandiki witu Francis Madi aratariria.
Makiaria tauni-inĩ ya Mombatha, onjoria ya maroiga hĩndĩ ciothe kũrĩ na mĩrũrũngano makoragwo magĩtara hathara nene kumana na ũthũkangia wa indo ũrĩa ũhanĩkaga. Amarĩtwa njĩtagwo Gĩtũng'a wa Maina. Ĩrĩa kwĩna maandamano nĩ gũkoragwo gũtũ-affectĩte na njĩra nene mũno. Mangĩanjia no kũhinga tũhingaga. In fact, mũthenya wa marandamana tũrutaga wĩra mathaa merĩ. Manjia tu wona ngari ya media yahĩtũka na borithi mũkamba mũgaikũrũkia mũrango ũrĩa ũmwe mũgatigona kamũrango kamwe. Ningĩ thutha ndagĩka igĩrĩ twakorwo twahinga yothe. Njĩtagwo Brian Thĩũrĩ wa Gwandarũ, na hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mĩrũrũngano biacara nyingĩ nĩ cithiaga thĩ tondũ ũcenjania wa mbia nĩ ũkoragwo ũrĩ thĩ mũno. Wa kerĩ nĩ kũgĩaga na wanangĩki mũingĩ mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mĩrũrũngano andũ aingĩ nĩho marenda kuonera kanya nĩgetha mahote kuoya indo matanogeire. Barathi na mbere na kuga ona mĩhang'o ya ũkui nĩ thararaga kumana na guoya wa andũ gũtharĩkĩrwo ũndũ ũrĩa maroiga ona agũri aingĩ matiĩkinyagia nduka-inĩ ciao. Tarĩu ta hĩndĩ ya finance bill 2024 twa-affectĩtwo mũno tondũ nĩ mokĩte nĩ mabangĩte mĩkore kaingĩrĩra the goons. Goons nĩ manjirio hĩndĩ ya 2024 nĩ mendete kũbora na nĩ maborire nduka ĩngĩ next ya bata. Niĩ ona nĩ maningĩte kũgũrũ nĩ ndathuire hakuhĩ mĩeri ĩrĩ warĩ hakuhĩ kunĩka no Ngai nĩ agĩteithia na gũkĩhona. Andũ aingĩ nĩ makoragwo na guoya okorwo nĩ ũkui wa matatũ, aingĩ matiĩrĩkagĩra kũrekereria ngari ciao tondũ nĩ maretigĩra matiũĩ nĩkĩ ka ngari yao nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ safe hwaĩ-inĩ. Andũ magakorwo marĩ na guoya na mĩoyo yao. Rĩu mararuta rĩtana kũrĩ thirikari gũtigĩrĩra hĩndĩ ciothe kũrĩ na mĩrũrũngano nĩ yambĩka mĩtaratara ya gũtigĩrĩra indo cia mũingĩ itinathũkangio. No tũhoe okorwo nĩ peaceful demonstrations cigakorwo cirĩ peaceful, gũtigakorwo na wanangĩki na wĩitangĩki wa thakame. Niĩ ũrĩa nguga maandamano ma mĩthemba yothe ũgakora andũ maigua kwĩna maandamano gũtirĩ mũndũ enda gũka taũni. Nĩwona rĩu flow ya mbeca ĩgathiĩ thĩ tondũ gũtirĩ na movement. Kũgĩa movement andũ taũni matatũ ikamba ikaniara barabara nĩ ihingirwo. Nĩ ingĩũria thirikari ĩgerie ototona mabũrũri ma nja gũkona peaceful demonstration gũtarĩ na effect o yothe. No rĩu ũkora maandamano ma gũkũ rĩ andũ mabangaga ũrĩa megũtonga mũthenya ũcio mĩkora. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Nao ahũthĩri a barabara ya Tuthu kwerekera nginyagia Kanyanya-inĩ kũu nĩ kangĩma kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ macakaĩte nĩ ũndũ wa gwĩkururia kwa waki wa barabara ĩyo. Matarĩirie barabara ĩyo na ĩrĩa nĩ gatagatĩ-inĩ ka imwe cia bara cia Mau nĩ yatiganĩirio nĩ mwene kandarathi na ũrĩa wambĩkĩte mĩhang'o ya wenji wayo, ũndũ ũrĩa rĩu ũkoretwo ũkĩmaritũhĩria mĩthiĩre yao. Aikari acio maugĩte marekũa kũrĩ na njama ya kũhotomia kaimana waki wa bara ĩyo amu ona imwe cia macini cia waki wa barabara nĩ ciambĩtie gũkorwo igĩthengio. Nĩ mwandĩki witũ Victor Kinuthia ũratũtambũrũkĩria riboti ĩno. Barabara ĩno ya kuma Tuthu kũringa Kanyanya-inĩ na ĩrĩa nĩ ya ũraihu wa kilomita 13 nĩ gĩcunjĩ gĩa barabara ya Mau na kũringana na aikari yagĩrĩire gũkorwo ĩnjĩkĩre rami amu mwene kandarathi amĩenjire no rĩu ĩkoretwo ĩrĩ gĩtango kĩnene kũrĩo. Nĩ yanjũrũranirio kĩgĩa marima na tũrĩ na mwĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko atĩ nĩ tũgwakĩrwo bara ĩyo. Nginya ihinda rĩrĩ tũkoretwo tũrĩ na thĩna ihinda inene mũno. Matũtarĩirie ũrĩa macũngagĩrĩrio gũthiũrũrũka kũndũ kũraya hamwe na nginya rori cia gũkua macani makĩria rĩrĩa kurĩte amu ndĩgerekaga. Na ndĩ mũrakaru mũno nĩ ũndũ wa bara ĩno tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa twerirwo nĩ tũgwakĩrwo bara ĩno tũtirĩ tuona ũtheri. Andũ acio mokire na tũragita magĩcimba bara ĩno makĩonereria maĩ mĩgũnda-inĩ gwitũ. Thaa icio na tũraigua atĩ kwĩna ero nino tũkamakata. Ũndũ ũrĩa mararakĩtie makĩria nĩ kuona rĩu mwene kandarathi nĩ ambĩrĩirie gũkua na gũthamia indo cia waki tarami kĩraci-inĩ kĩrĩa kĩtio itũra rĩrĩ gũkĩrĩkana cirathiĩ gwaka barabara kũndũ kũngĩ na hĩndĩ ĩyo yao nĩ ĩrĩa merĩirwo nĩ thirikari tindĩku. Rĩu kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo twĩ haha tũrĩ andũ a Tuthu ithuothe nĩ ũndũ wa marakara marĩa twĩ namo, nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩu matirio iria tũheanĩte gũkũ ũngĩrora haha matirio ciumaga thĩinĩ wa barabara ĩno ya Tuthu igathiĩ igĩakagĩra andũ arĩa angĩ no ithuĩ tũtirĩ twakĩrwo. Koguo hau nĩho hatũmĩte kĩndũ kĩmwe twame tũrakare mũno tondũ rĩ tũngĩkĩhota atĩ twakĩre kangĩma yothe barabara andũ a Tuthu matigo matarĩ barabara. Nĩ tũkũrangĩra indo iria ciĩ gũkũ twĩna rami twĩna matirio iria ithĩtwo kuma o itũra rĩrĩ nĩ tũkwenda gũcirangĩra tũkiuga tũtingĩenda ciume gũkũ ithiĩ igake kũndũ kũngĩ ona ithuĩ tũtateithĩkĩte. Rĩu maugĩte ciaigana nĩ ciaigana na matigwĩtĩkĩria kĩndũ o gĩothe gũkuo rĩngĩ mbere ya marĩkĩirio barabara ĩno, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie nginya mũmbunge wa Kangĩma Peter Kĩhũngi kũingĩrĩra ndeto ĩno na kunanĩra njũng'wa nao. Rĩu marokire mũthenya ũngĩ ndĩraigua nĩ maranjia gũkua rami ĩrĩa ĩrarĩ haha na marakua mĩtũngi anga magana maigana ya rami ĩrĩa ĩrarĩ haha. Ndĩraigua nĩ maroka gũkua nginya macini ici ciĩ haha. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kũmera nĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ gĩkauma kware ĩno matambĩirie bara ya kuma Kanyanya-inĩ gũthiĩ Tuthu.
ungi ningi augite ni matikihoto mwene kandarathi guthamia indo barabara iyo etari ndiku akiuga ica ikuhi ni megukorwo mucemanio-ini na maabitha ruhonge rwa waki wa barabara Kenya maabitha thirikari hamwe na anyiti itemi angi niguo gwetha kihonia akiuga na akiarenda kilomita ici 13 cia kuma Tutho guthie Kanyanya-ini ciekirwo rami na ihenya utoria kwahotekeka koguo tuikare thi ithuĩ ta ikaria guku na tuikare thi na Kenya Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinuthia na riboti ya mwandiki witũ Victor Kinuthia nĩ aratũtirihĩra matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithano rĩu ĩmwe kwa ĩmwe tũthiĩ nginyagia kũrĩa iharo-inĩ na rifari mwenyewe. Karibu sana. Hi, how are you, Jugura? Niko salama kabisa. Niko salama. Oh yes. Good to see you. Good to see you too. Gwiciria ko he mundu tuikara tugikonana nake muno niwe wenda ku hau naho undu gukiona nanga na unyitite wega. Asante niguo ndacoka ndageria gukuthikiriria guku ndi hande ikano riu ri hatha isi ndakena ndi gukuona. Mimi nimefurahi sana. Niguo karibu sana. Niguo nigetha tugikimenye kuri uguo utinjete uko mwendete muthako riku to mithako ni mingi he banya he sukusuku eke twakinya ni hau ri tunyitaga mbaru nona karia kararia riu hau noho tukoragwo tu Diana area okay sasa tukiri na mathako na tutenda gugithie 1 to 1 icagi-ini gukuri icagi-ini nigetha tuonera ciana ciatumire gari kana gwitinguria iharo-ini mwanya mwanya karibu kuria matura-ino umera na karibu sana kabisa. Oh yes sasa katwambe tuigue utauku kuria mashinani tucoke riu tuthie moja kwa moja. Okay. Oh yes niguo mabarabara tutire kungihitia kure mundu kundu ekwenda guthie ndakinyaga arafu guku turi arimi riu akora indo icio itirakinya thoko hindi ria yagiriire. Inoro FM ni turakurehera tabarira ya utauku matura-ini Narok edition. Tukwenda mariririo horo wa mawira na horo wa njohi cia ibango na dawa cia kurebia turauma mwena wa Tanzania ciroka cigathukia mwana guku makaga mawira. Ni muthenya wa gatano tariki 28 mweri uyu wa kanana nyumba-ini ya mishamanio ya St Joseph the Waka Catholic Parish na irekia Ngare gicigo-ini kia ubunge kia Narok ya irathiro. Koko gwitu kwi irio nyingi muno no ni turi thina wa barabara micini nakuo twi thina wa mathitima ni tukwenda matwarĩrĩrie kaundu kau wiyumirie niguo waranĩrĩre na atongoria athure onjoria anyitite mihonge-ini ngũrani hamwe na muingi muke mutaririe horo wa mathina ma barabara maĩ cukuru thibitari gutire thitima na mathina ma insecurity ukonyitanĩra na andĩki mohoro Muhia wa Maina Ng'ang'a wa Njoroge na Wanyoike wa Mbogua ni kuma thinacera cia hwaini nginya thaa 3 cia utuku nyumba-ini ya mishamanio ya St Joseph the Waka Catholic Parish na irekia Ngare mwena wa Ukabini. Inoro ni mukaribicitwa na ni thengio tondu ni mukoragwo muri andu maroraga maundu na mukaonia andu njira na mwangaza wanyu ukoragwo wi wama. Karibuni sana Inoro. Inoro FM nima ni shesheni hakuhi nawe. Netuva wa mathako na mwana hinda regiria kinya negetha tuguthuke wantu moja ho nginye haru-ini citu tuonana ciana ciatumire gari kondo bana gwitinguri haru-ini mwanya mwanya na karibu biteka cicigi-ini hinde matagone kiama kia mubira maguru guko bururi-ini FKF roge rwa South Rift iranyitite tacai wa macani muthini wa kiumia na mwandiki witu Patrice Biri aka mwanya mwanya hanatwirura biteka ici irari cia kukata na shoka shidano ma mubira ma FKF South Rift ni mathakitwo wikendi hetuko na maumirira mahana to kirafu kia Restart FC kirakioniria Kanyoni wa Ng'ethe kirafu kia Highlights FC uthawe kunika bao igiri kwa kifugo goko kirafu nakio kia Kapkatet Youth FC gekiaburo uru ne kirafu kia Planted FC na bao 3 kwa igiri kirafu nakio kia CPK FC kironirio wari mwari no rugari muhiro kirafu kia Oinapsos FC uthawe kunika bao igiri kwa imwe goko kirafu nakio kia Camel Park FC Rangers gekionia wari mwari no rugari muhiro uthawe kunika
gũtherereka na gũkĩenja hatarĩ maĩ kĩrabu kĩa Hema Moja FC na bao 4 kwa kĩbũgũ. Kĩrabu kĩa Misisi FC kĩrakĩambũrire ũru kĩrabu kĩa Siongo Township na bao 2 kwa kĩbũgũ. Gũkũ kĩrabu kĩa Suna East FC kĩambũra na gũgĩthomithia mũbira kĩrabu kĩa Kisian Rangers na bao 2 kwa kĩbũgũ. Gũkũ kĩrabu kĩa Bishema United gĩkĩonia warĩ mwari Mivasi FC na gũgĩkunĩka bao 2 kwa kĩbũgũ. Kĩrabu kĩa Riamo FC citinathaka na kĩrabu kĩa Babaracho FC nĩ kwa gwĩkinyia. Kĩrabu kĩa Karungu United kĩambũrire ũru na gũkĩenja hatarĩ maĩ kĩrabu kĩa Ndilo FC na bao 2 kwa kĩbũgũ. Gũkũ kĩrabu kĩa Enjoro FC kĩambũra ũru kĩrabu kĩa Kisumu City na bao 2 hatarĩ gũcokia. Kĩrabu kĩa Mofo FC kĩrakĩonirie warĩ mwari no rugarĩ mũhiũ na gũkĩenja hatarĩ maĩ kĩrabu kĩa Mivasi FC thutha gũkĩmũrĩka bao ĩngĩ nengĩ 5 kwa kĩbũgũ. Mashindano maya mararĩ ma kũkata na shuka kuma mũciĩ-inĩ wa Nyahururu Njĩta Coaches Patrice Simbili. Na tũgĩthiĩ mwena wa Magumu, Hadimiro Kĩng'ori haranjĩra kũrarĩ na timu iraringagwo igatigwo ikĩturura ta ngui yũrĩte ndũnyũ thĩinĩ wa mbĩtĩka iria irathakagwo mwena ũcio. Kũrĩa timu ya Magumu Youth nĩ ĩrarĩ ya mbere gũkorwo ĩkĩingĩra kĩharo na timu ya Kenyatta Road, na timu ĩno ya Kenyatta Road nginya thaa ici ndĩrĩ ĩrakũrana mutha na gĩtaũ thutha wa kũringwo na ngũru 3 gwa kĩbũgũ. Shamrock nao mararingwo nĩ timu ya Lucky Stars na ngũru 3 kwa 1 kahinda-inĩ karĩa timu ya Shakers nao marainainirio ta mũtĩ nĩ timu ya Forest Boys na ngũru 2 gwa kĩbũgũ. The Generation nao maratuthwo nĩ timu ya Red Bull na ngũru 2 gwa kĩbũgũ. Ngucanio nathi kĩharo-inĩ gĩa Gĩthabai Ward timu ya Koinange ĩrativire timu ya Taliban hiũhĩirwo matũ na ngũru 4 gwa kĩbũgũ. Mwangaza nao maratheca timu ya Gĩthabai na ngũru 1 gwa kĩbũgũ. Kũrĩa mwena wa Jabi-inĩ timu ya Bavon nao maratinaingĩrania onake na timu ya Gunners. Gũkũ timu ya Jaco ona timu ya Dodgers nao maratigire manangĩte nyeki tũhũ kĩbũgũ gwa kĩbũgũ. Kahinda karĩa timu ya Citizen FC nao mararingirwo maraturura nĩ timu ĩno ya Badea na ngũru 1 gwa kĩbũgũ. Ngucanio iria kĩharo-inĩ gĩa Gathara Ward timu ya Kĩnja ĩraumire draw ya ngũru 1 kwa 1 na timu ya Mwĩhoko ũndũ ũmwe na timu ya Kanamba magĩthaka na timu ya Kĩahuko. Kũrĩ mwena wa Engineer Werũ nĩ ĩrainagia gũtũ thutha kũringa timu ya Karato na ngũru 2 kwa 1. Hunters nao marahĩta timu ya Matunda na kũmaringa na ngũru 2 gwa kĩbũgũ. Thĩinĩ wa ngucanio ingĩ irarĩkire nĩ cia North Kinangop Ward kũrĩa timu ya Kinangop Heroes nao mũthenya wacio wa Sunday nĩguo mũthenya ũrĩa mainagwo ngwacio gwĩkĩra thutha kũringa timu ya Kĩendege ngũru itangĩrũgwo nginya nĩ nũgũ nĩ kũingĩha ngũru 10 gwa kĩbũgũ. Timu ya Green Buffalo nao magĩtiga matutha timu ya Green Juniors na ngũru 3 kwa 1. Gũkũ timu ya Young Stars nao makĩrĩkanĩria na timu ya Homeboys na ngũru 1 kwa 1. Na modiharo-inĩ nĩ bamba moto sana. Jitagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Inooro FM. Utheru na uthaka ni undu wa gwĩtĩĩra. Uri wona mundu urageria kugemia kana kanini na indo cia andu agima ucio akoragwo ahĩtĩtie njĩra. Ngothi na ciĩga nyingĩ cia ciana itiendaga indo hash ta iria ithu andu agima rĩngĩ tũngĩkorwo tũkĩhũthĩra. Ituĩkaga hash kũringana na kemiko ĩrĩa ĩhũthĩkĩte na mũigana wayo. Koguo angĩkorwo no kwĩgemia urenda kwĩgemia no ũgemie mwana waku, rora kana hena indo cia mĩaka yake. Utheru na uthaka ni undu wa gwĩtĩĩra. Ndirereka uyu ni mũmbũro utie mũthuri mwega ucio no oneke atarĩrĩ no arute wĩira mũmbũthũko mwĩtotoro twathiaga kwa ofici ya Kĩirũ nginya tũkamba kũheo irio atũria mwarimũ mũingata nginya mũrĩa ũtu muoyo mumũko ha nĩ kũrenga mĩaka ngothi kwĩyũnũra naguo hunyo ũgatheũka ũrora kĩiko-inĩ tarĩ kwega karĩti ĩra toria andũ wera makwandĩkĩre kana nĩ marahũrwo nĩyo kĩrawe ngothi kũrura kũhũrana nokĩa icembe kũrũngara kĩoyoyo kĩa mayũ thĩrĩrĩka onawe wĩikarĩte wĩ silent listen na thĩinĩ wa Inooro ũgĩcerereka wega nĩ mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mĩaraho na niĩ Kĩhiki wa Karĩndĩ wa Ndeithi na niĩ Simon Kabonde nĩ gũthĩrĩrĩka kũbĩrĩrĩka kata kĩbĩrĩrĩki Inooro shesheni hakuhĩ nawe.
muthenya nogakia Fava anyambararie muno. Njitagwo Alexander Jordan Mtume. Ndirathikiriria tabarĩra ya Thiririka na Wakarĩndĩ na Kamode. Ngai witũ amũrathime mũgĩthi na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Anoyo ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Inoro ũcio wothe ũrĩ Inoro ndũtuagia tũhiũ. Nĩguo kũratigia nginya mburo kairĩte. Inoro ũcio wothe ũrĩ Inoro ndũtuagia tũhiũ. Shikie keda biza mapya ni kasi. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Okiroko wokira ukoragwo na matanya ma gucemania na nyoni njega gwitungumania na kumenya uria bururi wikarite uteti uma wa mwiri oro ndumwe na githomo gitu murutani niguo makiria ma university 21 cie hatikaine ya gukorwo igikobofana nimo mama maundu maria tukoragwo tukiaririria thiini wa tabarira ya kuhagaria nituhagarie miro kuma thinacara rucini nginya thaa 4 tukiaririria ciegie bururi maundu megie uthii wa na mbere ona maria maratuhutia ithuĩ ta andu barabara ithukite ihana mugunda tutire rami kai tugeka atia nigetha ithuĩ twikirirwo rami otondu mahuthagira ngari ya CDF ri na ni ndibu roko ri no mamenyere ngari iyo ni itu no makamitiga kinyitanira nani Jeff Kuria kuma thinacara rucini nginya thaa 4 rucini thiini wa tabarira ya kuhagaria nituhagarie miro thiini wa mitambo ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe unduire witu reke tucokierwe mukaro yukia ngeithi tabarira ni unduire witu ni jitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya mbugeko oi yewoka no mwethaga wa mbari ya thu nyumba yake winge na njuga ndi muigwa nethaga mbari ya wario niguo wega kugana ya gaturuka na ni muthuri wa rika ria maina maria mekagira ngotho na ni ndi mwethaga wa mbari ya na mbari ya ri mwe mbui ndi mwethaga wada kuga riri ndikadua karogora ndakuruga tuthie hebona ka ukiri kuri kwi tigana wethaga witu iye mwendia kahinja cia kujega muri hinga ukigithiria ndikigũire niguo mwali ndatigana thuci riu ri ngwenda kuga atiriri ndi muigua na ri na mbari ya makumi ndire mwethaga wagweta mwethaga ndire mwethaga wagituri ndi muigua ola mbari ya makumi na ingihiire muno ri ni manyaganite wega bururi ni ndira citu no maingihire muno haha Kimende hau uguo kwambata uguo mbari ya makumi gaithe kai no maingihire muno magaithike muno tuga tikenjuro mbugu akere naguo riu ri ni turaria ndeto ciegie itio na tuge atiriri thiini wa bururi wa Gikuyu ri ndikarite kuo muno ri no kuringana na aria mokite thutha wa mwathiri ndio kuona ni ngikarite na Kamode na Kamode iyo na njugo na irimu ri ni kungora mangora guku na Kabugua ni Kabugua ndikire ithe akwiguka ni turaririe ndeto icio ciegie itio na gitio giki giakura na kihande wega thiini wa muciiri unduire-ini witu ndianaigua ta uria njiguaga ruraya ati aciari makura matwaragwo handu maroragwo maroragwo ni ciana ciao andu ao muhiriga wao kinya magakinya gukainuka tondu thino ndituragwo irwe Benjamin ona muciari utari mbeu ati andu ake ni makuire kana ndari ciana akorogwo na gitio kinene ruriri-ini gukira mundu wa ciari ona gutie mundu ungiamenyire tondu aigagwo ni muiru we kana nyina mukano kana uwego yakwe nake akamumenyerera wega mutumia
guthambia irio na kwihumba akamenyerwo wega piu to gutiere mathina umuthi uyu ri ona nyina wa ciana ri ni ararora akaga ndawa atumia onge mabara ri kuregwa maheagwo mboco ri na ni na muheani wa mboco niguo kuregwa maheagwo mituanga na kuri taru na igwe na gukutura muthenya onge na gukura kurari kambina guku ri na kuria wetagwo kuria kuritwo ateremetu atene nduri kaingi ni aria matari to muciari unite wikarite wega ndagithie maraini ni mariku macio riu thiga ni urugukeyo muheani heana kurona kirathimo giaku ona tuturite tuheanite kai kuri mundu wana thina ni irio cianda thini wa bururi wa Gikuyu andu mena cio ona muciuga ati ukuaga ngaguru akiri niguo ugikubitu muciari ni aroragwo gata akarokira yendere matonyo make na muno makiria akarwo mwiri wake agigia na thina wa kwaga heruthi kama mutage bia cione hau mukawa thio kora na inai ana wote na inai umenye uneja kutia jege uri kebe jege ukijege nere itina na jege nere meigwa ona mwathi otoe Gikuyu wega agihuti akioinjege na ukugio ni kigikuo ere kagire niguo getikia ni wahutia jege itina ungiingira murume guo nukuhurwo ni migwi gitoni arateithia nyina gitoni arateithia ithe ndubati kuhurirwo thimu ndukuigire ithatu ukiuga ati no uguthie muthuri ucio wakora akwita rumiranitie magego mukwaria atia ati na hindi wathi na tucukuru twake muciari muone hindi ri araria atakwa muturiku ati ona arite ni araguikiria kiugo na Ngai hau ni akuigwa na ngomi citu irangire angikorwo mama no ramuhe gya kwana gya kunywa aikono amurura wega arwara Benjamin gutire mugiro gutire bara gutire woru gikuhutia to Ngai ni arona na ngomi kurite maitho koguo kindu kiria andu aitu mekite ri ni matongorio ni njohi muno kindu kia mbere ati thogwa kugwa murutira wira akuriha ati thogwo ukimuthambia arathambia uri andu angi mwikuo ati nyukwa ararutwo giko agathambio ni atumia angi akandikwo mwikuo murethambira murehaka kirumita maguta tondu auragia aya maramuthambia nia aya maramuheirio nia tondu gukwa toro uraiga micio ya andu aria matakire hotete ri andu aria akuru muciari ucio ni kumugeka aramugeke ku to kirathimo arathima macista na andu acio rekei ikare muci amunogie tondu uguo noguo kanogia andu aku tondu guga mukuruge onie muruna na kiro reko muthenya ugakora rucio ona gutwika Gikuyu gitu gitihana goguo hari urimu ukite ruriri-ini kaingira na to muthuri Benjamin ndakimira mothe ri ndukereke rucio tukirokere mbugu ucio ni muthuri Tirungu Makungu wa Ngugi niwe twi nake gukwa Inoro FM nyitagwo Benjamin Wangari edi ninde kamwisha buno kogwa taira kirotherema ucio niguo unduire witu
kĩgoco niĩ nĩ kwenda Ngai ũmenyage ndiamenyire tũkĩina mũgithi hanĩmuni ũmenye tũgathiĩ nawe kĩanyithirie kĩhiũragia mwĩrĩ ta kĩndũ kĩngĩ sorry sweetie nĩwe wahĩtirie nĩ kũrĩo Sami wa Enkankuria Kiseria Shiroka waya wajiro waya pwania reta kwa sorry sweetie oh yes thaa ithano muthikiririe kehate wega na ndagika 29 mucio tukinotana Inooro FM na Rwĩmbo officially neruo rokunyita ũgeni muthuri wa wajiro wa waya getunyitirire family kero wa gũcirwo Rwĩmbo ni ndĩroigua atĩ ndakomeire metha nitaki na undu mugubangite na kamode ati surprise tukumu surprise na ru so kuringana Rwĩmbo rũrũ wega tondu kwi mundu utararuiguite wakomeire metha ni gwika atia kunyua joy joru iria tuoka kwarĩrĩria maundu maria ireka ĩni ndoka kwarĩrĩria ki maundu maria ireka tondu johi ni thukite johi njuru ĩni nio turarĩrĩria na twina horses barathi ciuma kuningi ndirona barathi ati murega from the horses mouth tondu ungikiarĩrĩria kuma kuria ona ni andu maramĩarĩrĩria aria marahuthira ukona tigwira gutwaraga muthuri ungi aranjiria miaka yake yothe ndari haka maguta riu ni arehaka niki athuri tene matarakihakaga maguta niki gicenjetie araigiriro njohi arega ati ni arahunjuka muno taje ndari haka etago gicuru wira ati ahurira rucini wega Nita magana no wedi ndehaka maguta thiku ici ni ndirehaka ati ni arehaka ngina maita meri muthenya niki aigire ri johi johi ici ati ni cenjetie biu so aranywa njohi akahunyuka riu andu mena maundu tofauti kwina andu irate memory nduraririkana muranyuaga na bipolar reto bipolar ni ureranire mawira ni urekiri atia na maundu mau nduramenya we mwenyewe ona ndigano nyingi ni nyamu ino Nwanyiririre ciana kindu hatari. Muthuri ungeranjiria atiri ati ina gikeno kiuru. Ati uramba ugakenerwo kauru. Ugakenerwo kauru. Gwakinya ni kurakara, ukarakara uru. Ireko ndu wothe makiria. Ati makona titerera ari kuo. Ere ari kwera hanaga atia. Ere maithe maitu manyuaga na no maranyua na tutitona macenjetie. Tha ici njohi ari njega ya baba wainuka na nyama na mugati. Ya ba kuririkania mundu responsibility. Ati baba wainuka na nyama na mugati. Ati uragura nyama ugatiga wahe wita ku. To ni ukenire uru. Kugaya ito ciaku. Uragura nyama mukaruga kiramu. Aina de joy ile kwela. We. Ero tana muingi mundu akiyatone gwake. We.
Johi baba indokana mugate na nyama ni ariga riu ati wakura nyama mukamiruga kirabu ana ndo agia kire kuithia mareithia uragikwa mundu ni aniriga haria hithite toyo ngimenyaga ndi aguraga indo ta kuria kundu ta kuria Rwai Garden kona ni agura indo ngamenya giki no ndi heo agura gigi yake akanjura ngajiguira thaki na sanja ni aheaga ndagurite to ngaiguire tu agurire toy agicoka akijia ni ona ndiri na bata bad expenditure niguo mundu areka ina mahitia mundu yambera ni cijatio njohi kiria ciikite ri wonete kiariririo nenda-ini tamba ugeithia muthikiriria ningere batire mageithio tugucururio iguru nitwambatire muno ni nguya kanya gaka kugeithia muthikiriria wothe wa Inoro FM ni njitagwo Bote wa Njogu no muthi twi guku kwaririria uraigire ni alcoholism youth and alcoholism ni to ndakikwira ndikirio mu youth ngarugamirira ninge mwena ucio ungi twariririe tucire na mwero ni from the horses mouth. Thank you na ni njitagwo tajiri mtoto wite marito maku andu makumenye ondo ni ndoikaine kwao gicagi toru marora yeti ni Warobi ucio ni Robi wite marito maku tajiri mtoto kana Gatimu Robi Robert Gatimu ni toka umuthe ni undu wa kindu kimwe ruriri rwitu ni kura rurite ondo njohi ni ukite gutunina na ti njohi ona ithu tunywa piu no turanywa njohi ria njega no turekorete mutago-ini weo njuru tondu ino njega ina ritwa o uria yendetie ritwa no rio mahuthira kurehe njuru turenda aya ene njohi ino njega ri oguo muramiendia advertisement ri muki advertise gutwira ni iriku njega hari ici njohi yanyu ni yamenyekana toguo andu nio magacagura no ni irahuthirwo gutunina eni take responsibilities oya radio taragura toy tajira nui ni tuciraga andu aria tunyuaga ri ni tuikara tugacira bera kuonia atia iyo ri he undu wakarindi andu marera mamenye ati njohi iri nyuagwo muno nio mundu wothe ungienda gufiki ambaga kwenyerera nduri thoko ndungifiki njohi itanyuagwo muno njohi iri nyuagwo muno nio fikaga tondu nio kuona ndimandiire iguru thoko ona nikio hindi giturekite video tukaiga handu atiriri ati thaici wenda njohi njega tia mundu tura advertise kana ki thi bethikiritwa kiho ino tuthie ndamione kinyuo ni mundu iyo riu wathi woya iyo ndifikitwe gifikitwo no yumite kambuni niona maguru ma ngari ngithi kugura iguya ati makiremo maya magenire niona TV ndanacenjia maita ta matano tondu njikarangaga wi kuria gwitu gicagi-ini kuona wa kwenderi no amigurite raithi nie TV nguraga iria ng'eni tondu ndireka atia irafikwo ikifikitwo no ini urabiki TV ng'eni umite kamonde endie kwiu no ya kamonde ethondekera ritwa ri tiho ricoka biki atia ufiki na ritwa ni wandike kamonde kuguo mundu arithia TV akoria TV itago kamonde kuguo na njohi ici imenyekete nicio ibikagwo muno ithiru tuthamanagia na iri toikai ona yeho tondu tigite tutingitiga nyamu yo sawa nyamu yo ni ritwe thukagirio ithu nikio tukite kuhurana na aya mamithukia tondu reke ngwe kaundu ona thondekia njohi ingi matinyuaga nikio maturoga na tondu tutiira Kenya mathiga andu mena kindu kiretwo moral depression akenya mena thina muingi wa hakiri tondu no nginya mundu athie ku relax kura ndia hakiri ni njohi na dedi ndirauga andu manyue but a good not a president ule wari ho wetagwo mugathe kabo uria etagwo Kibaki agwithite igoti ria njohi etagwo Kegi gikombe kia maciringi 25 na gikombe kinini 15 nithaga andu matiga kunyua njohi njuru manyue njohi affordable riria wahura igoti ria njohi na nikiona mabũrũri ta Tanzania Ethiopia ngithie Uganda njohi ira ithi tondu ri igoti ndogo kila mundu ni ahota ku afford the best standard no riu guku turahura njohi igoti igako ina goro riu nani ndakiona agiko mzinga ni 7,000 ri ndagithondeka 10 muthenya ri ndina ga 70 gakwa mundu ucio arathondeka nyabe njurage andu igana ona so njohi ya ithoko-ini ihana atia currently ti ya kwihokeka niki na ndungimenya haria ngina utekumihokera kirabu-ini nduramihoka wathi waini-ini nduramihoka tondu andu othe me biashara waiga he kiugo uyu uga wega muno he hindi njiriga guthie Namanga
ni nyendete gucera border points ini muno na he undu ndanutire ungithi na manga on weekends na handu hetagwo iri ngi ya Oloitoktok ni Kenyans marugaga border guthi kunyua tondu njohi ira ithi na nĩ njega na nĩ njega thaa ici he muthuri urokite uramwitaga ate muna atore waku Ochororo mundu ucio amukira amukira na njohi cia Tanzania njohi njega imenyekaga na riri etagwo Ochororo Ochororo ni mwendia wa kondi endageria boda mundu ucio unona njohi iruga rĩaka turari ndio mundu wa kuu tutire mundu wari gutikurio kukwa toiga ati njohi othe ni rianaga no kurio kwiho kurarehe wana ehana atia igakuke afu ukare mu kuria iguage urenda githeri rucini ati kupota nyama njohi ciare manirwo na nyama ri tena ndagetheri ikiranyuite tukaigua turenda githeri tare maguta niri ino njohi irenda irio itare maguta niri kwino utake mundu ri irio cia maguta kiro thitero yes turarokera ngina githeri endia njohi ni marauga ati tureka uru na ithu turathera tumbuca ri yeni njohi no itarenda nyama rucini ikuona nyama wigue gwekari ni iriku ati uramba guthaitha mwiri aborie giki twakinya thaiga uyu guko kigua ri uriri akingi ino njohi ni iriku kamonde twakinyira na wanyua ingiri ni urahota kuria no urokira wicumba ino njohi ni iriku tondu uratheka kamonde ndunyuaga wakarinde we he undu wiguite no at the end of it all tukiaria mari kira turauga ona kera githeka tondu ndigwite undu ucio memory loss memory loss ni wetongoretie ukarigwa ati urerwo ni andu muranyuaga nao ndiramuona na no wainuka uge kindu gitagwo riri he mundu ngera ugite he kindu gitagwo ku blackout ni koretwe kiariririo muno ati uma blackout no ni ugutwara ngari he blackout ile ya gukoma ndure no he ingi yukite we blackout ni winukire na ngari fio na no winukire na wakinya no ungiurio muranyua nao na murariku nduraririkana ati andu marokira magekaga bathio rucini kurora ni ndokire na ngari urakihitia umige nja wa gate wicirie ni rairu so mundu aranyuaga kira mundu aramenya ngina hari arameiga meciria magakoma weoni no meciria na hakini ikomire gwi kundu tondu ndi muinuki utuku ni ndikuhenania ri handu njikaraga ri ni kuri ngari ni kuihura ngari thiini imwe gakiigwo nja ni undu wa ithaa ria kwa ri ndikiriga kuiga thiini ndikiriga kuiga thiini hindi ngirinde agikinya agakwari hakuhi rucini gugikohe uguthiete wira so njakijeiga thiini ngeiga thiini rucini tondu ndikiriga kuiga thiini na ndirakiririkana ri nyumite kubukubu ni gwetha ngari nja ngetha ngari nja no mecunja ni acenjanirio riu ni wa muthenya ndemwira niliweka wapi ngathie na kuria ati si kodani tajira na ni memory ni memory ni ndirathukia ndu memory piu na ndakwira ti horo wa mbeca njohi ire kwanza njuru ni njohi cia goro nicio irakota ngienda gu fake kindu ri ici ndingienda kwira andu kaundu kega gakwa gakuia andu ngumera ithi twi hamwe na Inoro tondu ni riwikaine riu mundu aroka na kindu kiuikaine aga fake na nikiona inyuĩ ni mukiraga handu mukauga iyo ti uigĩrĩrĩki wa ino so njohi iria ira counterfeit ni njohi cia itonga tondu nacio itonga cia turekereirie o ni monire faida yao riu magarekereria turia nime tondu mundu niekire chemistry ni gutukania aga ino na ino no riu kiria andu aria mathondeka njohi marathondeka na indo iria cithondeka njohi makahitania githimi githimi kirakira tondu na mundu ameigua nio no munungo neraria mundu na ihenya ngina kuhitania ndakwira iramba igagukenia makiria ha gukenia makiria ri indo ciaku ukaheana ukatororoka ndu ugacoka no igua ngina nyama uguthiete nayo ni murarugira kirabu yuma ya kuinuka na yuma ya ciana tau ni ndirainukite twari kuona mubira wa Man U nie ngiona mundu tonde wa Man U ngiona muiritu hau akomete kirabu-ini ngiinuka nake athiaga akomegwa ndio na mutumia ndamuria nefa ni fani ndiramba kuona ciro ria we mbere ndiramba kuona ni fani ati ni fani wakwa ni fani wa mani ukwatwe ni tha igakuiguithia tha njuru tha igakira igagutwara hathara tha igugutwara hathara ri ungineana ngina kindu giaku ni iriku inokira na moi ndakwira na tither no ino ciretigirwo gukira mucere riu njohi no na njohi ya tene ri njohi ya tene
you are drinking ona nona mundu akinywa mzinga ukona mundu ucio athomire wega nikio aranyua na okeririria thaici no ngenda kumenya andu aingi ti family planning marahuthira niki ni johi so kinya guciara nona reke ngona andu amanywa mbutha mukuru kwa jenga ciana na 10 ni maraciara wega no gungi andu mahandira makibremananga ni diet ni johi ukigetonga uthie ugikowe mutongu no renda ciana atiriri ni wathie wanyua muthenya uyu ngirokiro hana atia no he undu hiho arume mangiuga mokiraga rucini othe ndigotinda ngikiuga ni atia he njohi uraigua twihanda ujo ici urakira ona ni muranagia we no igwe rucini toro biu mutirehanda ona mothe akirira no rucini ni hokahi kaumaga ate amenye rucini ni hokahi kaumaga na rucini rorokera toro ngiri komisi yaku nona ndaiga we ni ukirite no gwi kundu gwi toro na umenye rucini he undu mundu rume abati gukira he mundu rume ukiragia mundu rume na ona joy ni urathi ukanyua atiriri ni muranyua thiko ici arume no moranagia ati gaka ni gakoge kega na maundu meho ni moranagia undu ni he undu maugaga ru ni urathi ukaigua atiriri mundu ngi akaiga atiriri gaka ni wana na weri banyuite kangi ukaigua niho otho aranyuire koru ini tondu wanyua karia gatari kuna ni koko wihokete kamonde ukaiga ni kanya muraka kaburadi fulani ni konde kehokete ati ona he muthuri wa najira ati ningi hurirwo ni mundu kabanga kombe kanuthu gakina ni amenyaga kekurugama na wira biu riu urathie ugatungana na gabiki gaga ku disappoint ugakoma we ukariganirwo na ni ugwititwo ukariga atiriri we ona nego kane mukuonana no toro ni tupa no no riu kiu ni kindu andu marona tari itheru na ni kindu tutwagire ugo tukiaririria tondu one thing ndungihota kuruta andu 70% nio maranyua na nikio onete imona cirakinyite handu they are doing something called park and chill tondu andu ni anogu marenda gucokanirira hamwe no warora ta thirikari ici ciekuo ri urakora ati thirikari irete ati niyo ete igoti ria 6.5 billion ria igoti magite uguo ati kanitha rihite igoti wine spirit cirihite igoti 4 billion wewe gavana agire kuyuria kiriku kai wine spirit ici cingira ukira nduka no yo rakena ni igoti drona ruri ni kura rurora tau for example na tikwaria uru for lack of a better example tau kiambira rogoti igoti rihana atia no ungithia kuina thukuru yothe Kiambu county hena waini hakuina kanitha hakuina thukuru toguo na nikirona undu uyu gomiire arimu muno wakimurehire handu angikombaga afu areho mucara goka gukuria mwico wa mweri ni nyamu irakombithanio nginya ukira irio nyamu ino na nikio rathukia andu tondu wathi no ndareke ngura ria andu mathi nyamu icio ciretwo park and chill ni mamba meherera society mathi meiga handu mariare tutirenda uthi guthukiria andu ikeno cio cia kanitha micii-ini na thirikari igacihinga talking of park and chill park and chill ni ihingitwo ciothe iria irari kuo ciothe kwiho irari kuria macani-ini iyo ni renjirwo mitaro tutimenyaga nia tawira ndirahuriirwo ngira ni andu a county makauga tio no andu marauga atiriri ni county irariha ukarigwo yani irathakwo ngina giciaca he ningi irathiagwo haria thogoto ni renjirwo marima undu mutangiingira na muka makenjo tu kuona tikaba mungigiukire tukoria atiriri oko ni kanju ino ri ndukiirige urihagie tondu andu ni maragerea maundu maritu muno mitwe na ringi andu marenda kwinyuira ngina njohi ciao ringi ona kwi andu mendaga kunyua miratina angi ni manyuire magirire wine and spirit tondu marenda therapy meciria tau park and chill ya thogoto tondu ni ndi umwe waria mathiaga ri park and chill ona ti andu macokanagira ni ngari o mundu na ngari yake aranyuira ngari-ini yake ehorereire meciria make amahonie tondu andu ni maragerea maundu maritu all of a sudden ni gokane kenjo wiguage atiriri no gandu wa biashara o aya maragithondeka njohi ici njuru tukimete ri nio mathie ati mauga ati andu aya matiroka kirabu andu matiroka kirabu na twathama kirabu ni twathama ona ngigeria tungijira njuke kirabu itekwenda na ni ndi muthenya wa kirabu tondu haria ndie kirehe puru ningi kwi muthenya wenda kirabu gathaka kwi muthenya nyenda kunyuira ngari ni horerete uguo ni undu wa maundu makwa thimu kwi mundu tendaga inegene athire ha no ruto icio ni iramba ikahingwo karigo tika ni thirikari itenda andu makene tari wira wa thiku ici ni digital kila mundu enda wikara na thimu yake
togu ni ndera kwihorera ngari ni yakwa no kona tha ici turaguthwo tondu andu aria me iti-ini ici ri monaga muyuthia gikenia ni mukora aya manyitana ni mikora macoka ni bado kindu kingi ndironire ri ni bara ya generation ati ukaigua atiriri athuri a tene akuru ri riria maramuna mugucokaniria ari marona ni waganu Wanyita no inyu murathie ndi gupakenchi no muthuri ungi araiga ati uria ni waganu urekwo haria na haria ni bara ona ndu ni agima kuna ndu mokaga ngina na ciana ciao makahuruka upakenchi just chilling magapakenchi ndoni na bururi witu ni urahitia muno hau kuhindi ndathiite Addis Ababa huko Ethiopia andu acio mangiona ndoni ni ma investite muno na kundu gwa recreation center guhuruka kundu gwa kuhuruka na andu tondu indo icio nicio cikiuaga maundu ma meciria andu ni arwaru meciria kuratuikire kwina murimu uretwo aguruki atheru niguo Kamode tene twamenya mundu ni muguruki twamuona na giko thaici kwiretwo murimu witagwo aguruki atheru niki tondu mundu uria ni mutheru no kiongo giake gitiri sawa na ni uramuona agithina maguru ni aguruki ni aguruki atheru nio maihurite guku so maundu ta mau mundu ringi athie kuhuruka hau na ngari ni yake na ndarakiuria mundu nduri ndagiki ati tondu tukwika atiri no kiingate andu magiko magika dumping tau haria thogotori ni harokaga andu makarogota marihaga ka muthuri wi hau agoka akarogota takataka icio cirateirwo tene hatirari kioro he mundu ronie business opportunity araka kioro hau ona tigwaka ndungiaka ararehaga ici portable agoka nacio riu akarihia ndu so ukarigwo yakihingwo niki kingi niguo mucoke irabu mucoke irabu tukoragwo ndakwira thina ni umwe tu tondu one thing ni wewe governor aya makuria atiriri haria hena park and chill ithio tuhingure ta ine ndukurihaga urenda tuthie ku no yo ramba kuria no ndukitiga kihinge nyamu icio nyingi tukona handu nona na ici hena bara ya ene irabu na aria marathie park and chill na reke ngwe kaundu kamwe one thing twitike kiria kiho ndungiringiriria tha ici muyuthi wa thiko ici guthie to ni ndoka kirabu ri akira mariganirwa amatuhura ri ndoka kirabu ndagukora na hiki arika riakwa na toko ni mutumia ndireciria kuhikia nenguigua ru tondu none manakinanite piu mohete airetu arika ritu togu ithu turamerera tugathie kwihitha athuri akuru toretaraha ino igua gicambia bibi toretaraha aca ndauga atiri ndweheri tunyamu tutu tuike awa ndauga no na tha ici na tukwaria nake andu aya nimendire respect ungirora tene athuri atene metaga imwana maciaririe no athuri athiko ici mangikona kirabu nginya na ndire tutu magwita mukora ndikiambe ndimeherere ni thie handu turanyita imwana atenda Mercedes mundu ni ani heshimu ni atianga ni arona no njeke kaundu na thimu nyone no aya marauga iria ni mikora so wathie kirabu urakora athuri aria ungita thoguo ni murangangania nao aiki riu ni thaturire irumi tondu kumahura muno ri tutigerwo irumi motigerwo irumi ukona muthi package no twameherera magatubuata neko very cost friendly tau indo ta package ri ko cost friendly tondu no igua kirabu of course ni kiri bei ya kionado na ti kirabu turahura tondu kwi mundu wendete kirabu tani personally ndiendete kirabu niona kirabu nyendete kiria gitari andu kiria gitari andu igiri nikio turungupe ni tau nyendete karungupe ona kwi hindi tau turari na guku gwitwa atia ramu tiga ino ngi twari guku itura riri na guku Muranga guku turari ruwe wajitaga handu kiria-ini ajitaga handu ngamwira ndiende guka hau akanjira haha ni ta haria wendega toni aho ne ahoe wona tu nyumba toto twe turunguve twe na mutaroro ne andu handu ngina wacunga ikai ni ukwamba kwirekia ukamba kurugia itha gwita kurugia itha ucunga hanini gwita kurugia itha ukamba kurugia itha riu niho twendete so na niĩ nĩ nyendete package bado maundu ta mau so andu ma understand ne thirikari yona handu ni hega ri ndihahuthire onayo irogote mbia na njira ingi na woni wanyu murona ta njohi ĩno counterfeit iraumako irathondekwo ni hakiri citu tondu reke ngwire andu ni mathomire mundu athiete agathoma sijui chemistry hot university ndari wira no ni ngwire for sure and this one can lead for my arrest hemo anda kwa ajiri ako ari J Court no tha ici ndari Kenya ajiri atiriri
angĩandĩkwo wĩra thaa ici wa nursing nĩ wĩra ũramũtiriti ũguo ndarĩhĩtwo mũcara rĩmwe nĩ magire kũrĩhwo na ararora arĩa me itengo icio ũrĩa maraiya akaigua nake nĩ akuoa na we athomie mĩaka 8 no mũndũ ũrĩa ũramaiya harĩa nginya nĩ wa anga form 4 akakũgũra degree tondũ bata nĩ athurirwo akĩheo gĩtĩ kĩnene rĩu mũndũ ũcio nake yani handũ ha kwĩyũraga hamba kũraga ũkagora mũndũ ũcio arathiĩ akakwĩra hata usikue na tamaa akwĩra mwĩra hivi tondũ mwanyua nĩ rako hata usikue na tamaa tengeneza tu pombe 6 kwa siku katoni kamoja unauza 3,000 hiyo mzinga no of course tondũ ti unaona wakarĩndĩ njohi thondekagwo njohi yothe thondekagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo ethano so mũndũ wothe ũngĩmĩgũra no athondeke hĩni rĩu nĩ kĩrĩa mekaga rĩ nĩ ta handũ tũragĩkinyĩte tũkakiuga atĩrĩ thirikari tondũ nĩ yaremirwo kũrũa na airĩtu aya mekagĩrĩra andũ mĩcere ĩkĩmoe mathomithie gĩthimi tondũ nĩ marekĩrĩra andũ angĩ mũingĩ ũgakua kana ũgakoma thikũ ithatũ magĩbundithio rĩ tondũ nĩ yaremirwo kũrũa kana makerwo mũndũ etagĩrĩra mũndũ he mũndũ ũkĩetera ndagĩka 10 rĩu ona mũndũ ũcio ona ndũnathima agakongerera kana makeragwo atĩ abaimũ ũmwĩtĩri irio ĩ ndĩkĩhingũre cukuru wa mũcere ate aba mumweteri irio to ni aremirwo kurwa nayo abaimũ kimweteri irio ndukamũnyite muno kana gathima gũndũ fulani tajanya mũtambo mũcere ni warigire niki ni ndaumenya no munyamuta mũcere ate munyamuta mũcere ni munyamu uthiaga igoti-inĩ mũndũ akaheo faini atia mũndũ renda akũraga ni mũraga mũndũ wacokie mũragani society-inĩ na rĩu mohigite thaa ici na njarĩria arume tene rĩ arume nĩ mohigire andũ arĩa mekeranagĩra mũcere rĩ nĩ mũirĩtu wakora kĩrabu aume wika rĩu thaa ici nĩ mamenyete nĩ mathometwo maroka na mũthuri ũngĩ ndĩmũkore mwĩna wakarĩndĩ no wakarĩndĩ nĩ orĩnje kĩrĩa kĩ mũcere we ũkenyuithio getua nĩ ũkomire na ũgakoma wakarĩndĩ akambia kũnjia sasa huyu ni mwanaume aina gani na niĩ ngakiona atĩ nĩ marĩ reke ndĩmũiyĩre tondũ mũndũ rũme nĩendete kũiya mũndũ kĩndũ kiuma kĩa mũndũ akwĩra atĩrĩ tajira na ndirĩ ndona off for 2 years ndirĩ ndona off nĩ acũnga ũgakĩona atĩ mũndũ nĩ ũru acoke off ũguo othe mũthuri no arathikĩrĩria tarĩ mwang'ire no ndakwĩra andũ marona tarĩ itherũ ikuũ iria cirokania na maũndũ maya ma njohi na on the other hand bado tukiarĩrie mbeũ njĩthĩ ona njohi gĩgĩũka fake tondũ rĩngĩ nĩ ũrĩtũngana nayo na wage kũmenya ĩrĩa nyuma fake tũrenda kwĩra mũndũ atĩ tũtigũkwĩra ũtige tondũ tũtikĩrĩ mũciari waku tũngĩhota kwĩra mũndũ atige na maingĩ ũkoraga andũ arĩa ona maratuĩka drunkards rĩ rĩrĩa mũndũ akanio nĩ hĩndĩ amenyuaga biũ nĩ wakanio nĩ andũ anyu wĩrwo nĩ ũranyua mũno kaiga ona nĩ ndĩronete guti mũndũ tonaga nĩ aranyua mũno na akenda kwĩkania ũkanio nĩ kuo kũreha thĩna ũtukagĩra mbeũ njĩthĩ atĩrĩrĩ mũndũ nĩ atige kũnyua tarĩte first and foremost nĩ bote ũrata tondũ tuoneka advert cia njohi twanaheo advert rĩ wamba kwĩrwo atĩrĩrĩ onia mũndũ nĩ abatie kwamba kũrĩa before everything amba ũrĩe tiga kwa kunywa njohi utarite tondũ nyamũ ĩno na exactly ona ĩno fake nĩ no ĩtorio nĩ irio nĩ ĩkore kĩndũnda njugua no kũnduma na mbia cia kanyama ũthiĩ ũringĩrwo matumbĩ matatũ no itumbĩ ũrĩa rĩnyitagĩrĩra itumbĩ no gĩkũnyitĩrĩra mathaa matatũ kwa andũ twanyuĩte na thuri arata tũkĩriganĩrwo kũrĩa ĩ tũtiũĩ na hau tũtirĩkora irio no niĩ tondũ nĩ ngũmehithĩte ngaringa mauri nĩ niĩ ndamainũkirie so mũndũ ambe kũrĩa na nĩ kũrerwo atĩ ningĩ ndũkanyue njohi nĩ ũndũ wa depression mũthuri ũngĩ aratũhunjĩirie aratwĩrire atĩrĩrĩ njohi ĩbatie nĩ ũndũ wa gĩkeno rĩrĩa twarĩkia wĩra twĩna ũyũ tau twĩna ũyũ nĩ tũranagia na twarĩkia rĩu nĩ tũingĩre nĩ tũrike gwĩtagwo kũrika tũrike ha kĩrĩa ndete nĩ kwenda gũthama rĩu twaigua nĩ mũrĩkiri wĩra tondũ nĩ mũrĩkiri wĩra rĩ twĩranaga nĩ tũrike hana rĩu ngera mũndũ atĩ he kiugo kĩrerirwo mũno gĩa bata kamonde ndũkananyue njohi wĩ wika wenda kũmenya no wambia gũtuĩka drunkard no wambia kũnyua wĩ wika tondũ nyamũ ĩno na ti ya gĩkeno rĩrĩa ndĩranyua ndĩ wika nĩkĩ ndĩrenyeri twĩhana ti tũtinde tũgĩcongoirana no tũkĩhuhanagia no wakora no wambia kũnyua wĩ wika tũthiaga kĩrabu wĩ wika ũkanyua ũkarĩo na nĩkĩo ũkoraga nginya kwĩna andũ makuagĩra nyũmba tondũ raigire atĩrĩrĩ tũtue kũnyua wĩ wika wĩ nyũmba ũgwe handũ hauma maĩ hatirĩ mũndũ ũngĩhota gũkweheri ati ũgakora ũragirwo nĩ tũĩ tũni tũmaĩ tũnini no nĩ ũndũ ũkũnyua wĩwi so andũ magerie atĩ njohi tiga kũmĩtua atĩ nĩwe cũvaga icio ũyo wĩnayo njohi nĩko mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka njohi nĩ ĩtuĩkaga ya gĩkeno na
oneo fake yoka tondu tuti maundu mangi tutangi controlirwo ni thirikari na ene irabu na maundu mau ri tutingi mahota wimenyere ya fake na andu riu mundu akambaga gukiria na rigagikora kindu ini tondu iroka na sina nginya sina mihuri niä kä rä a kä ra guteng'erania tiga bodi na mihuri niä ndutaga wä ra wa clearing and forwarding he hĩndĩ ũngĩarehire ngunĩko wambe ũnyitwo ta terrorist thaa ici gũtirĩ kĩndũ kĩraingĩra ta ngunĩko ciroka nĩki tondũ wĩra wao no kũrogota cuba ici maricaiko bata marehe ngunĩko magũre ciru yani gũtirĩ ũndũ tũngĩarekererie nduna ũrĩa cuba yenyeranagio nayo ũkĩmĩrĩkia ĩni tũngĩamba tũnine story magakĩmĩendia atĩ kwĩ mũndũ ũrutaga biacara ya kwendia cuba tũngĩamba tũnine story na ya kũricaiko cuba rĩ tũngĩkorwo tũcũvĩte bũrũri ũyũ 100%. So recommendations. Ni tondu riu utanjira ati. Ciuragagwo. Kirafu thaa ici. Tondu thaa ici mundu wa Wine Spirit endagia cuba, hena cuba ya rendia ciringi 4, hena cuba ya rendia ciringi 7 AMT. Ciuka kugirwo ni andu. Ciothe gutire mundu toy no giraga na gutire mundu toy hacithia. Nginya mundu mwendia ni akwendia. Toguo we mwenyewe na kwanza he andu ndirathire pipeline. Mukinyua uri urendia cuba ici empty. Agacoka uria ukukite kugura cuba empty akarehe njohi. Yeni njiriga kugera handu hangi na gukumire magakora cuba itetwo handu muno ngika video ciari hau no acirikana ndoragio ni andu ziko wapi kai tugire tigekirwe to niona business opportunity akire kaundu raithi rau ngori thaa ici urakora njohi it's not expired. No cuba ria rogotire ni ariganirwo gucenjia ha expiry no askani KRA ikauma sawa KEBS ikauma sawa ha expired ni expired ici cia KEBS rauma ku marwa maya ma KEBS mihuri no ya KEBS rauma ku negetikirika ni one thing niki hena kindu gitagwo rau thaa ici we tugithoma ri oya andu aya mari parastatus uria mari mbeca kundu kuria ni gwakunderire tondu atimire corruption gwakundera makona imwe na ingi ciroka hacikauga ati ni thimu irahuthira ikona 300 riu mateng'erania na imwona riu toguo mundu ucio nayo 300 ri akahetukia nkiatangika akahetukia bote tondu wi haha ri we ni ucemanitie na njohi no fake na ya gutwarithiria atia ndakwira ona mundu ndaramenya ona we ringi ni umikundi ni handu ndiraigua iyo mururire ucio yarura ona ni uratiga atiriri nyamu ino tau o mundu ri ari githimi giake tau we ni uwi ringi ndinga kanuthunga kodesa kwi ungi ninga musinga gakodesa kwi ungi murakora muzingo uramutwara bullet muri andu tatatu ukarigwo ni munyamu na ndahutagi dewi kana itanaria wega na ni urire so njohi ici fake ici kundu guothe na cirona cio ni thirikari gutire mundu ungi ungihota kurona story iyo na kwaria ma thaa ici na tiki nie iradwarite kenda no ndambete gutiga ona mutirona ati ukamba ngamba ngaira haha ngamba ngaira ano ya hiki manora mundu maitho ngaigwa ndariria andu matirajariria na njohi na ni becia kwa cia uraria atararia hiki matirajariria ni maitho aya mekiraga nyama titheru aya magekira nyama mani ngukwigoka haria nyuma na tama kuruma kama uguo ngamba ngoya thimu fake ndathi gutahika njohi njuru ndiye yani unaona ukicemania na mzingo umwe muru uguguthukiria kiria yaku yothe tondu kumania na rucio wa kuria ri rucio rungi watiria mara makanyitana ni ndathire thibitari ndatari akinjira watigia miaka 12 ukue kana wambe ugitie ndiraguthire mai ndiramutainya thaa ici mwiri nduranywa ndiranywa njohi njuru another thing angĩkorwo mũndũ no nginya anyue nĩ mararirikanio stay hydrated unyue maĩ maingĩ na maũndũ mothe tondũ no ngĩkĩnyua kĩndũ gĩkĩ fake rĩ na nĩ unyuire maĩ maingĩ maĩ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno na no mbeũ njĩthĩ nayo nĩ yaregire maĩ yuga matirĩ mũcamo rĩu andũ manyue maĩ maingĩ maũndũ ta mau na the kĩrĩa tũrarĩrĩria ĩ tikuga ũhoro wa kĩrĩa the end of it all highlight maũndũ macio maingĩ tũraria rĩ andũ no matiktarĩ jokes no reke ngwĩre kaũndũ kamwe hii story ciororete kundu guothe na nĩ mũrekire initiative njega muno tondu rathie ni ndekire video on Saturday hũrĩirwo nĩ andũ ta 30 hata mimi ni shai comment section ihũrĩte andũ othe revelation iyo arĩa mekĩte atia mathũkĩirwo na nona tũngĩaga gwĩtĩkĩra kila mũndũ arĩonaga atĩrĩrĩ anga nĩ niĩ ndĩ na thĩna wa mwĩ nĩ andũ rĩu mamenya ũranyua ha ũranyua kĩ na ũrore wega ni ndakwĩra he handũ njũĩ tiga no harĩa mũtangĩhũra biacara cia andũ maroka na mũndũ aroka na ngari
akoya cuba cia nyue empty acoka no wendia katoni nyago. What are you taking? Give me a minute. Turoka na inyu ndaika 10 cia mwisho. Twina SMS cia nyu nyingi muno. Na ndo ni akenu. Guka kumariria na kumera na manama. Johishi counterfeit cie thiine wa thoko is very important. Wega ni ati hari andu 10 andu 9 ni macemanitie na njohi iyo. That's true. Gukoma thiko ithatu. Gukoma thiko ithatu. Thauti kura. We. Yo ne kuriganire. Ya ba. Inoro. Mogene montare. Inoro Miaraho. Ni ceceni hakuhi nawe Inoro FM na maya ni matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩaka gũkũ bũrũri-inĩ IEBC nĩ ithingatĩtwo ĩthiĩ na mbere na gũkinyanĩria meharĩria ma ithurano cia mwaka ũkĩte na njĩra ya waragania. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ mũingĩ wa kaunti ya Mombatha gĩcũa-inĩ kũrĩa ona mendekithĩtie mathomo kũrĩ mũingĩ megiĩ mĩtaratara ya ithurano makorwo magĩkinyanĩrio. Ihinda-inĩ rĩu no marakinyĩrĩria kamĩtĩ ĩno ya IEBC ĩkorwo ĩkĩarahũka na kũhĩtana na ateti arĩa maragarara mawatho ma ũramati wa ithurano. Francis Madi nĩwe mwandĩki witũ Mombatha gĩcũa-inĩ. Makiaria mwena wa Bamburi gũkũ kaunti-inĩ ya Mombatha, aikaria ya maroiga kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo IEBC ĩrĩ na ũhoti wa kũrũgamia kana kũgũithia bũrũri kũhĩtũkĩra ũigĩrĩrĩki wayo. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Ndung'u Mũngai, ngoretwo ndĩ mũikari wa Mombatha mĩaka 17 ndĩ mwana biacara gũkũ. IEBC nĩ tũronire nĩ hĩndĩ marambirie gũkũ no nĩ marokire macereirwo mũno no wega IEBC makorwo makĩmenya nĩo mangĩnina bũrũri ũyũ na no mangĩnyitĩrĩra bũrũri ũyũ kũgerera na kwĩhokeka na wĩhokeku wa wĩra wao. IEBC nĩ tũrona maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na nĩ tuonire maũndũ marĩa macokire kumĩra hĩndĩ ya gĩthurano kĩrĩa twĩrĩgĩte, na nĩ ũndũ ũguo IEBC nĩ tũrenda kũmenya atĩ meharĩrĩria mao mahana atĩa, tondũ thĩinĩ wa Kenya gũkũ ground matirĩ maranyita wega ũhoro wa IEBC na system ĩrĩa marahũthĩra. Maroiga he bata kamĩtĩ ĩno ĩtigĩrĩre nĩ yatabania ithomo kũrĩ aikia a kura nĩguo mataũkwo nĩ ihoto ciao na mĩtaratara yothe ya ithurano. IEBC nĩ ĩronekana nĩ ĩrahitha maũndũ maingĩ mũno, ndĩra-involve andũ wega, ndĩra-sensitize kũrĩ andũ mũno, na andũ nĩ marendwo makinyĩrwo wĩra wa IEBC, tondũ mũkenya wothe ena mwĩhoko na IEBC no ti politician. Tondũ andũ arĩa twĩnao andũ magĩkũmenya atĩ andũ arĩa twĩnao nĩ politician maroka makahoya kura macoka magathiĩ, kana magatiga marũithia macoka magathiĩ, no kĩrĩa twĩnakĩo mũkenya wothe mwĩhoko wake wĩ kwĩ IEBC. Amwe na ũguo maroiga kamĩtĩ ĩno nĩ ĩbatiĩ kuoya ikinya ihiũ rĩa kĩwatho kũrĩ atongoria arĩa mambĩrĩirie kambĩini cia tene cia gĩthurano kĩnene gĩũkĩte, kuona kahinda karĩa getĩkĩrie nĩ watho ga kwambĩrĩria kambĩini ici gatirĩ karakinya. Nĩ njĩtagwo Mwaũra, ndĩ mũikari wa gũkũ mũciĩ wa Mombatha, na rĩu ũngĩrora thaa ici nĩ ũkuona ateti nĩ mareka siasa, nĩ mareka political rallies na maũndũ ta macio rĩ, nĩ ndona nĩ manjĩrĩirie campaign. Koguo IEBC nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩna hinya mũno thĩinĩ wa kuoera atongoria na ateti ikinya nĩ ũndũ wa kwanjĩrĩria campaign tene na kwanjĩrĩria violence na kwanjĩrĩria maũndũ ta macio matarĩ ku bribe voters na maũndũ ta macio marĩa tũronire kũrĩa Orokarau. Koguo ngĩmĩrora nĩ ndĩrona nĩ harĩirie na thaa ingĩ ndĩrona tete harĩirie. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Kuma kũu Mombatha tũthiĩ nginyagia kaunti-inĩ wa Uasin Gishu kũrĩa thirikari nĩ ĩranĩire nĩ kwambĩka mĩario na bamĩrĩ iria ithikĩte endwa ao kaburi-inĩ ga Christian mũciĩ-inĩ wa Eldoret hakuhĩ na kĩwanja kĩa mathako kĩa Kipchoge. Nĩ muoroto-inĩ wa gũtigĩrĩra nĩ merĩra bamĩrĩ icio mĩĩrĩ ya endwa ao ndĩgũthikũrio ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩrĩkana. Mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Uasin Gishu Gladys Bosholei nĩwe ũhithũrĩtie ndeto ĩno thutha wa kũgomana na bamĩrĩ iria kana bamĩrĩ cia arĩa mahurũkirie endwa ao tũburi-inĩ tũu. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Salome Murugi aratarĩria, mũmbunge ũcio nĩ areganĩte na ndeto cia kwĩrĩkana nĩ gũkoretwo na itanya rĩa maabitha akaru thirikari-inĩ gũkorwo makĩgwatĩra gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa kaburi kau. Riboti ĩno ya mwandĩki witũ Salome Murugi tũtirihĩre matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita.
Maito wa kaunti ya Uasin Gishu Gladys Sholei akiaria muciini gwake itũra-inĩ rĩa Plateau kuria aracamanĩtie na family iria ithikĩte endwa ao mbĩrĩra-inĩ icio nĩ akanĩte atĩ kũrĩ na mũndũ ũrenda kwĩhurĩria mũgũnda ũcio na akauga atĩ nĩ akũrũmĩrĩra ndeto ĩyo nĩguo gũtigĩrĩra atĩ kĩhoto nĩ gĩekĩka. Serikali haitaki kudhulumu watu wetu na haitaki kuumiza wale wa familia watu wao wamelala hapo. Tuna respect hiyo na tumesema hata kitu kama hiyo lazima tuongee na familia. So hata ile kitu nimefanya leo ni kama public participation kwa sababu nilijiambia wacha niwasikize nishue shida iko wapi, na tumekuwa na rumors mingi imetembea, hata wengine watu wanasema kwamba president anataka hiyo shamba. Nikaambia hiyo sio ukweli hata kidogo, na president anatoka Uasin Gishu na anaheshimu watu wote wa Uasin Gishu. Alimwambia waniwache hiyo kazi, mimi mwenyewe kama mama county hapa nitahakikisha watafanyiwa haki, na wamenieleza kwamba ni eka 2 tu. Amwe a aikari a kaunti ya Uasin Gishu aria mathikĩte endwa ao mbĩrĩra-inĩ icio matongoretio nĩ Ruth Muya marauga atĩ nĩ makoretwo magĩikara na haho magĩtigĩra atĩ mĩĩrĩ ya endwa ao yahota gũthikũrio nĩguo kũruta mweke wa kĩharo kĩu kĩa Kipchoge, no makauga atĩ marĩ na mwĩhoko kĩhonia gĩa gũtũũra nĩ gĩkuonekana. Tukoretwo na thĩna mũno wa cemetery ĩrĩa aciari aitũ mathikĩtwo, baba nĩho athikĩtwo, na andũ aingĩ mũno a gũkũ gũciarĩrwo gũkũ Eldoret na kũrererwo gũkũ, na rĩrĩa tũraiguire nĩrenda kũmomorwo na nĩrenda gũthũkangio nĩtũragĩire na kĩeha mũno, na nĩtũkoretwo tũgĩcaria ũteithio kũrĩa guothe tũngĩona. Rĩu ũmũthĩ nĩtũgũkĩte kuona woman rep witũ Sholei kũmũria ũrĩa angĩtũteithia, na nĩ atwĩra nĩ egũtũshughulikĩra na cemetery ĩyo ndĩgũmomorwo rĩngĩ, na nĩtũrenda kũmwĩtĩkia atĩ ũguo auga nĩ egwĩka ũguo. Tumepata afueni kupitia kwa women rep wetu Gladys. Ametuhakikishia na ametuelezea kwamba yale ambaye tunapata kusikia kwa wengine si hivyo, na yeye mwenyewe kama women rep atashughulikia jambo hili. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Inoro Miaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. mabarabara tutire kungĩhĩtia kure mũndũ kũndũ ekwenda gũthiĩ ndakinyaga, arafu gũkũ tũrĩ arĩmi rĩu akora indo icio itirakinya thoko hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Narok Edition. Tũkwenda marĩrĩria ũhoro wa mawĩra na ũhoro wa njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia tũrauma mwena wa Tanzania ciroka cigathũkia mwana gũkũ makaga mawĩra. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 28 mweri ũyũ wa kanana nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya St Joseph the Waka Catholic Parish na irĩ Kiangare gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Narok ya irathĩro. Gũkũ gwitũ kwĩ irio nyingĩ mũno, no nĩ tũrĩ thĩna wa barabara, mĩciĩ-inĩ nakuo twĩ thĩna wa mathitima, nĩ tũkwenda matwarĩrĩrie kaũndũ kau. Wĩyumĩrie nĩguo waranĩrie na atongoria athure, onjoria, anyitĩte mĩhonge-inĩ ngũrani hamwe na mũingĩ. Mũke mũtarĩrie ũhoro wa mathĩna ma barabara, maĩ, cukuru, thibitarĩ, gũtirĩ thitima na mathĩna ma insecurity. Ũkũnyitanĩra na andĩki a mohoro Muhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Wanyoike wa Mbũgua nĩ kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya St Joseph the Waka Catholic Parish na irĩ Kiangare mwena wa Ũkabi-inĩ. Inoro nĩ mũkaribicĩtwo na nĩ thengio tondũ nĩ mũkoragwo mũrĩ andũ maroraga maũndũ na mũkaonia andũ njĩra na mwangaza wanyu ũkoragwo wĩ wa ma. Karibuni sana Inoro. Inoro FM nĩma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Mogene motare Inoro FM. Thaa thita muthikĩrĩria handĩte wega na ndagĩka kenda mũcio tuginotona mĩatĩ noto. Nĩ njohi ĩyo. Nĩ njohi ĩyo rĩ. No njohi ĩyo. Njohi ĩyo. No njohi ĩyo. Nĩ ragarũra rũrĩmĩ. We wauga atĩ mathĩna ma wakarĩndi nĩ mũgambo. Mũgambo. Tondũ wandĩkĩirwo mũgambo na nĩ hutiri kĩndũ gĩa gũte mũgambo. Wakarĩndi mandĩndauga ngemi. Ala kamode aliyo mũthĩ mũno. Kamode mũthĩ nĩ ndĩrenda wari mũno. Kwenda wari. Nyitĩrĩre njata ĩno yaku. Kumbe. Kamode ageciria nĩ ũrĩa ndĩ mwega. Kumbe. Ona rĩrĩa ũkamĩambia Kamode no tũkamenya ũrĩa ũthiĩ ũkainĩra harĩa makĩrĩa-inĩ nĩ tũkona nĩ ũrathiĩ ũcokete thĩ. Bure. Ndĩrandĩka cianyu 10 Tajiri na Mbote na nĩ mũrageithio mũno, twĩna SMS nyingĩ mũno, no ageithio nĩ Wanjirũ wa Waya. No gachome nĩkĩ tondũ rĩu atĩa ira karaugĩte atĩ Inoro atĩ Inoro mũitheru
but you know maundu mau ri na tutiaria ma tondu ithuĩ nĩ tũgeragira no he maundu ona thirikari ĩkaga atĩrĩrĩ wandĩkire mũndũ ndoketi-inĩ atakoragwo tauni ũngĩhe ndoketi ya kũhũrana na njohi ingĩhũrana nayo rĩ ebati toro nĩ njũĩ na nĩ njũĩ ĩngĩ affect no rĩu thirikari ĩthiaga mũndũ ũtarĩ weka kothi fulani nĩwe waneo health niĩ no njugaga atĩ thirikari okorwo nĩ health ndũrĩ nĩ ndagĩtarĩ no rĩu nyamũ ici no icikorwo ci ũteti ndũ nĩ ndagĩtarĩ wanakorwo ho ndũcagũre ndagĩtarĩ ũmwe nĩ from the horse's mouth wenda kũhũrana na njohi ũrane mũndũ ũtarĩ wanyua akĩũĩ kĩ ndũrahe pastor wĩra wa kĩrĩa nĩo yetha no rĩ nĩo yetha no rĩ nungaga kana nĩwe njohi fake ithuĩ tũcimenyaga nginya na rangi kũrora niĩ na mũrĩ kunora gũgakwĩra haca haha rĩu niĩ ndingĩthiaga kũu no niĩ rĩu atĩ ndĩ minister wa njohi nĩ katarĩ kana gwĩta wate gũkũ kwa njohi na kada niĩ rĩu ndĩ mũtutho katarĩ gathiĩ ya kunora ũguo ngauga call me the manager ũnungira menya nĩkĩ tondũ ndĩ kũu department yo ndakwĩra andũ aya mathondekaga matimakaga ona he mũndũ tauri ũngĩ ũrathondekwo agĩtũthikagĩrĩria akiugaga terori acio maiga kĩ mũrigo no nginya tũture tondu kwanza reke ngwire na nyamu icio cituragirwo gwa thini nĩ itonga no na taguo ngĩaria ũhoro wa njohi fake thirikari rũcio yathiĩ kũhingithia irabu andũ amambe mathiĩ harĩ source mamenye source ndũikare tu kĩrabu tene mwĩri na ona maticiũĩ ona ndũikare kĩrabu-inĩ tu harĩa wa Indian Spirit tondu athiĩ gũbunjĩra andũ ciko cibuatanĩte ta 10 ndorore no ũrarehe ngari no mũhũthagĩra ũru ya gũtira mũgĩthiĩ kwa ya makũmi puru-inĩ rĩ ndĩbuate tũmenye ho gakari kau gathiĩ kũna gacoka kũrĩa Kariobangi hau kĩorio bangi tu mũkũmĩkorwo makĩũĩ no rĩu ũngĩmera atĩ kwĩna njohi njũru yacio irabu kũhara andũ a irabu na ona mũndũ wa kĩrabu nĩ endagia atoĩ nĩ njũru atoĩ ĩni ũkĩrĩ njohi endagia na ndarĩ amĩkunda ĩni kana kũhingithia andũ mathire gũtua wa incense nake njohi ĩrĩa anyuaga ũkora mwendia wa kĩrabu anyuaga cuba toguo makari ndoĩ ũhoro wa mũndũ ũyũ wa rori ĩno ya breweries ũyũ hetwo rori ya njohi ya kũrũria toko ndereba no ũcenjirie mũrigo bara toguo one thing rĩ no kwaga gatoro kanini thirikari yũkĩre hanini ya mbere Wanjikũ ũyũ rĩ tũmwĩtaga boss o hĩndĩ ya campaign tũtingĩcugurika na afya yake matũraga na njohi tiguo na ndio andũ nĩ marahurũka andũ nĩ marahurũka atĩ kaunti ng'ima wĩ gavana hena department ya njohi no wĩra waku nĩ gũteng'erania na license tu tũramba kũrora atĩrĩrĩ nĩ andũ aya mathurire rĩ ndĩramacugurikĩra atĩa no we ũrenda nĩthaga andũ matuĩke igege nĩthaga wathiĩ kambĩ ũkamahe merĩ ta merei mamũhe njohi njega ni kana matoto makubuone njohi simple marĩriai simple and clear ona tũkwĩra nginya andũ atĩrĩrĩ wakarĩndĩ wathi wanyua hata njirire karabu-inĩ rĩ waigua nĩ ĩragũtwarire ũru rĩ mũrie kĩũria onake twambie nao tukamera ati njohi ri uguraga ku tondu riu njohi no ri irandwarire uri tandwaraga ndie ndirarĩa thikũ igĩrĩ ndiriukaga haku angĩkorwo wewe mwene kirabu ndũkũhota gũtũgitĩra rĩ urenda tũhurũke nĩ atĩ ũngĩ oya njohi tondu mũndũ nĩ agũkombera utĩte ukirage rũcinĩ ati wa Indian Spirit wa Indian Spirit mwene ati ũrĩa nĩ angombagĩra nikio itangĩoya hana ati ndihaga ndendia ndihaga ndendia akore mũgũkombera nĩkĩ angĩkorwo kũrĩa kũngĩ yuma 5,000 na ũyũ aragũkwenderia 3 na wethondekire na 1,000 ekwaga gũgĩkũgombirie nĩkĩ hatakĩ risk yaigĩrĩra yes ũigĩrĩrĩkio ruma na ithuĩ nĩ mũrokera rũcinĩ gũtahĩka nyongo nĩ gũtahĩka ndiguo ndirĩ mũtahĩkie tondũ nĩ ngomaga toro ngaiganie thũire njũkĩre tene mũndũ angĩkwenda tene kuma thaa cigana 5 nĩcio ũkĩra ni nyenda ũtukũ nginya 8 nĩkuonekana tũkĩra 8 cio ũtukũ nĩ njega ndigũkorwo ndeigĩrĩra na nĩ tondũ mũraira kaũndũ gaka ka njohi rĩ gatitete andũ arĩa matarehota ona andũ aya matarĩ na mbeca nyingĩ ta makao manyua njohi njega mũno akegi nona andũ aya mena mbia the medics tarora andũ mandagĩtarĩ ũrakora ndagĩtarĩ kĩroko nĩ mũrebi tondũ arageria kũhana ĩrĩa ya ira mũthigari na mwarimũ tondũ nĩ ya ira nĩ mũtoririe kĩongo nĩkĩo no ndawa ya nĩ kũgũtha ĩrĩa ĩngĩ nĩguo twahenirio nĩgetha mũtwe ũkire na nĩo ma affected na njohi ndakwĩra wakarĩndĩ no thiĩ ũgerie na ciugo icio nĩ mũndũ wothe agerie athiĩ wa incense spirit-inĩ agũre njohi rĩtwa atarĩ aigua nona rĩtwa ũtarĩ waigua wĩcetere gaka nĩko gakwa agũre yo rĩ ona no ekwenyerie no nĩ ũrĩagwo biũ tondũ ingĩ ona ikorwo ciumĩte na gũkũ India ona mũndũ ũraugire atĩ gũra cia India cikorwo cia 50% ona ya kũgũtha atĩ wamenyua wega rũcinĩ we fresh ũkahũra kamwe
Wigua ngari kuhura kamwe o nginya haria gwita kuhura kamwe rucini maundu mothe ngina nona ngina kuria kungi no gukehanda ngina uragia ni iri kuino ino nio muci ugakena mutugagia thayo ai andu ni gukua magakua nie ndiroreire nie tau na igũthiĩ igĩthũkagio makĩria na makĩria ni tondu riu ũngĩ nĩingĩambia biacara ĩyo rĩ nyone nĩ tajiri yake rĩ athũkagia kĩondi ngiri na tondu ndirĩ na customer ndiendia ngiri na 5 ngathũkia ureke ngwĩre ni hĩndĩ ndatangathĩte nyama ĩtagwo choma sufuria handũ hetagwo Hasam nyama harĩa Utawala ndarĩaga nyama hau hĩndĩ ĩyo ndambĩte gũtiga njohi no ndambirie kũnyua manu ndũngĩhota ngai na nona kila mũndũ anjũria ni wapi rĩu ndĩ hau o mundu oka ni enda taste nyama yake tondu turianire na njohi ino ndiregire indo cina andu monaga ndi mwiti ino nyamu ino iregete kwanza nyamu iyo kamode kiuria tukirikia ria muico ri tuoria ati njohi ino itarenda indo cina maguta ni iriku tirenda githeri na guka njohi na nyama na njohi akawa njohi ino ina craving irakire githeri irenda kiria kwenda githeri ona no iwe mothe managu matheri smoky tari kachubari itubiri tari kachubari iriku na kachubari ni kwa itubi okore ale vima kia device sana ukitaka vizuri unaona asubuhi hata kwanza usipike maji ukiamka asubuhi tafuta tu kitu kama githeri ama mandizi uboil unaona tireta mutherukio irenda indo cia unduire yato guthura na thutha ati hai unduire ati we mundu munini mundu mwethe urenda nduma indo cia unduire na no ciirege irege yuge ningirenda kindu kingi agitiri guria kuhihi wewe ukora bururite atia tondu na thutha ici no tugukumboiro turario tha ici na ugathia wakaba rucini andu marenda boiro alu na tucenjanagia nyuma ha wakaba Roy Garden harmonica no dauno twathire na ariko githina hedete kamode hau hedete kamode hau tugithie nake hau ha mundu mwicio to Monica hari kiroko ni andu 50 tugithie naye haria maruru itamuzi woni andu maria yango kwatia boiro ndio mundu renda kindu gikarangi kwa wakaba mande boiro na ni itonga no kiri mundu thaici rathikiriria na muhunjia he mundu rathikiriria na mwarimu arona turate ucio ni kazini yaku turerethera tondu mukamuthika wambirie kuga ko ni arithio araigwa from horse's mouth ati na nguku ino yakarangwo ni yarema yagia maguta kuma ri andu makiambia kuremwo nguku itigarage thani-ini ati urenda kaigangio ti ni ko urenda kanya mugaigaga giko nguku-ini ni ko urenda kuma ri ati yakarangwo tau nona handu ta hau waigua kundu guku guothe kwa nguku boiro iko tayari tondu niyo yari iye rucire tha ithatu on ungiende karangwo ri no ukarangirwo tondu matikona ngarange tondu arebi matirenda ngarange ni mwiri ni urarega tau nona hau tamus twari ya nyama nguku etagwo kuku bahati no thiko ici na ni hakuina irabu ta ithatu tondu uretia kivera hena ki manga yorigo ni boiro wajareke ngwire njohi ino iramena njinjai jija so sisi tire ndugu itirenda nizo ile so ni haku agikone haruga so ndingire ndinge hari athurai andu marathie kilomita nyingi muno kuria ni na nyuma ro ngathie rwai na bara tindoka kuria njoke andu ni mararwa bara ndiagaga na kuhiukirwo ni kuiri na kuingi no ndiramutigite nyiri hindi ingi batane athie acha no ndako na titherwe no njohi ratuma nginya andu maharane ta ujuzi ndathire gukwama tondu ndirameni ndona itina ngari yakwa ithi reke nyumire acorenda gututiga ngari guka yaguruka nginya muthenya ungi ndaho ndamihoyagira yume tondu ni ngarariri ni ndioi hau ndiaririkana ndona ndi na memory ndiaririkana ndi tugeria handu hamwe kamuikuruko ungi ndahurira au ndaka ici ndahurira wanjiru ngemuria atiriri na mundu uramona akija ena bipolar bipolar ina andu othe andu ni arwaru murimu uretwo bipolar kirereka ono uroya ha ni ena bipolar digiri ni cio itahanaine na bipolar ithuothe ni murimu wa bipolar thimagwo bipolar 1 bipolar 2 bipolar 3 na bipolar 4 ukui angi urakora yao ni nyamba batu tarata kwa ndirona tahe utari acio ni athiagu nene bate na tajiri
ni mweka wega ni mwoka na nitwa highlight icio tondu ni reality niguo kuhana na bata ni ati andu matigotiga kunyua andu ni maguthie na mbere na kunyua no he bata umenye njohi hiyo uranyua ri no ikorwo ri njega kana itari njega no umenyete uguo ri ona gucemania gucema uigue ai tio na he bara tukuhurwo no kuringana na comment ira ndironete ri hena kaundu ndirana gweta na we ni wokuhurwo muno ho andu aria manyua murati na pia mamenye murati na aria murati na ni mwega na onu kuri andu nao metama ai murati no fakeness yaguo kimenya ri ni faster to murati na wakugutha ha kiri heart burn ukamenya ucio ni fake ucio ndugigenia tondu kinya murati na wina counterfeit Guodo witu ni tama. Ukiona kwa kuendagia mitungi na niwe ataka sama moka metie na yumeraga ngoja kidogo nilidorie. Aje kuongerera indo. Ukamenya mutu. Togo na ona nake ndamwira mukiuga murorera murati ni bado mumenye kwi murati na fake na kwi mirati na miega. Wakariri turacera na mirati na tauta haria ona wenda ni. Wena kafai. Ndina kaingi tondu riu ni ndona ndigucoka gicagi ninyiraga gicagi. Tondu kagwetwo Nairobi ningi ya nganja. Kundu kirwa atiriri. Tigire murati no anagukorwo wai ukariwa hai no ngigweta gicagi gatundu maundu ta mau riu ri kana gatuanyaga kwa Kenyambi no ithe Kenyambi mutambo ina ndimugethie riu gutwikaga atiriri riu tau ni tondu ndamenya ndiracoka nyuma na gicagi na ndigucoka ringi ngina sadiri ni ndekuira kamurati na riu ndakora Wanjiru igite indo kuria biriji nyambe ndiciheri uige ha tondu na kugeka hehu riu murati ni kindu probiotic itawo probiotic ni tawaini ni kindu kiega ngina kwi mwiri waku enu murati no unyuo tarite tondu ni uki na ki ni irio so tiguo turakigathiririe tugete ngimatikanywe kiria i no ungigikinyira ni wagire njohi ingiri uraga gabai gaku ugetirukia na kothi kucigana ni ngugukundia wekedo tondu no wakiriki wira umenye rucio goka na mugambo mwega Tuiga thina ni mugambo. Thank you very much muthikiriria wa Inoro FM na memori. Wewe kora mucio karigo indirokire ati. Mundu ali ugari iragerire ha. Turari nao. Turari na. Akwa turake nawe ku. Ni kwaja rutiratiriri. Uni eta ni mathina maria ngeragira ri. Ni ngoraga na basivite nyingi muno. Cia hiki. Aha, no na mawira. Na andu angi no kwenda. No ona aya marakwira mawira kiraburi. Othona ori no bipolar. Ndaririkana ma akugire na nitakaririkana rucio njira mundu ngetikia no wae wira wahurira rucio wakarinde murie twari nake hatugite tumite guku turehire kamode ngari mundu ria watugurire muzinga hare agituhe wira na we atiga kumugweta no cio atege mwawe na tuhe kuna muthenya wakoroka gokinya ona hatiro ndugite toci bipolar eri utandu abe tuhithe tukunde kindu kinuke andu mena bipolar andu othe na pressure nginya ya thirikari na maundu magatutindika muno yani ati kuri urathi kurira ni ku urakora mathina maingi muno exactly mwageithio ni ndede nyoro bye bye ndede nyoro ni twageithika muno ona ni mwageithio ni Kimani wa Icongo ni twageithika ucio ni MP wa kuria gwitu ni MP wa kuria mbuga yako by the way tajira atiriri bote we wa Kikuyu witu ni Limuru tu hakuhi na Kikuyu tukoragwo tuhakanitio exactly koguo ni tuthia tugakorera riri ni turiagira maundu ma Kikuyu muno tondu ringi bara no igua ni kumaga Gikuyu na no nginya ingire Limuru mutigikiuga ni kinyo haitha Njambi riu ni ukaga ringi tukaga ukora ni twagwira okay go toni ni thiaga Kikuyu Gikuyu akire kare ni ire ngiri wiroka ikurukite uguo tufara tikare ni wiroka aya matimenyaga atiriri Kikuyu ni neighbor ya Karen wauma haha Karinderi na githungu ito Karen Ed muthia wa Karen wauma Karinde wingira Kikuyu thogoto exactly na ona kindu kira makirie ni riri tau tukiaria horo wa haria hagitawa andu atikimanico ngwarire onire andu ni macokanirira ekirire gitawa ni undu wa security ugacoka rigo yangi moka kuhura MP akikoni onete ni wega imwana cia mure we no uroka kuhura thank you very much thank you bote ni magethio ni Alex Ojami Pishori ntwageithika muno kwa mitamboni umagara indiroka na mutigathie mani tui haria nyondo wa tutirageithia twa mugicagi magaithie ithania bote we tagaithania bio ndu yakanyaga kagukigeithia jesi yothe ya kuria ndei ya jesi ya nduthi jesi ya matatu andu metagwo mburu wa macara ndunganie by the ngithie ri he kada itagwo mburu wa macara ndunganie nayo ni ndereva ajire nikinde akuna na ndirerathi we Inoro
Rĩu hĩtũkire mũno na njĩra mũno ndirikane kũmũgeithia mũndũ ciĩtagwo mwana othe nĩ ndamageithia. Thank you very much. Na Wanjiru wakwa yakĩhũrwo na mai wakĩrega ũcio. Mai wakĩrefuse ũcio. Akĩrega na ndarĩa gwetwo nenda-inĩ. Wakĩrefuse nĩ ndakũgweta nenda-inĩ nĩ njũndũ wa gwetwo nenda-inĩ. Rĩu nĩ aringithia kĩremba thĩ. Andĩkĩrĩria na karango wa mũraya. Na mũrage wa modern furniture na nona wĩra ũrĩa ũgĩthiĩte na mbere wega mũno. Exactly. Ndĩ mũceria kũu. Mesh. Yes. Kura cia mwĩhoko. Niĩ ndĩramba kũgeithia andũ a Mĩhang'o ward. Mĩhang'o ward. Tondũ onao nĩ marauga gũtirĩ kĩmwana kĩngĩ kĩrĩ kĩageria kũhoya kura. Arĩa angĩ mageragia nĩ magũragwo. Niĩ ndirĩ na thogora. I don't have a price tag. Na kĩndũ kĩmwe andũ matikanyararĩre gacuĩrĩ tondũ aigua makiuga ure mũrasta. Reke ngwĩre kaũndũ kamwe. Kaba o ndindeko nĩ rĩ magũrũ ũyũ mũngĩmwĩtĩkĩra ũrĩa hana nĩ ngwenja ndĩmũkenie na niĩ ngerĩhĩria no kaba mũngĩtĩkĩra ũguo hana nĩ ona nĩ ngaigua ndĩna ũcuki na he package marahingĩirwo na waiga nĩ ũkũmahingũrĩra na ndĩmethire kĩngĩ no kĩndũ kĩrĩa kĩho fact niĩ nyambe ngeithie maĩ mama kũrĩa Nyĩrĩ tagwo Waro Bishifo na mũthuri wake mũthigari nĩ Cibũ wa itũra rĩrĩkũ wĩtagwo Gathuke Gathuke mũndũ tagwo Mũhĩto location na mũthuri wake etagwo Bwana Gĩcũkĩ. Yes, na andũ arĩa na your brother Crucial Tools na mũndũ support ithu kwa Matinga Transport niwe kauka matikandĩhie nĩ kwa Matinga Crucial nĩ gũtũtũmĩra kĩndũ no igũre twakũgweta aranyonire status njĩkĩrĩte tũinoro onake anga ndatwĩtĩkĩtie raiga wũi Ngai no andũ nĩ metĩkia nĩ twamarĩria na twamahe ndũmĩrĩri amenayo matu ũrĩa megwĩka nayo. Asanteni sana ona inyuĩ nĩ twamũcokeria ngatho nĩ gũtwĩta na Jomi Tech na hena kambuni ĩngĩ metaga Silver Bloom yani ũkĩreke ona nĩ kwete itũ ya Mko Properties mũndũ wothe ũngĩenda mĩgũnda kũrĩa Gĩkũyũ nĩ acimatoka na mũrĩhĩre Kumana Potato Gutajiri mtoto ni njũĩ hena kaũndũ twathoma he kĩndũ twamenya Thalita muthikĩrĩria ke hata wega na dakika 28. Thank you so much. Thank you Potato, thank you Tajiri mtoto. Horse's mouth. Kosa nĩ ũgwati ĩtigagane harĩa ũnĩ mũkami mwega mandakamagira rũru nenda kũhoya reke ndoro witũ tũre ndokana ndemanie thĩniĩ ta mũrigo wangu umaga gĩthaka kĩhuria ũgathiĩ kĩmbogo kinya tigĩrĩre nĩ watinia mbogo handũ njĩkanie ta mũhiki ndahikĩtie kuma gĩthũngũri kũrĩa wĩtagwo kwa Wairĩra anjohagĩrĩra gĩtĩ-inĩ woina nyororo nathia gĩcoka ngamũrĩrĩra ta kana umaga gĩthaka kĩhuria ũgathiĩ kĩmbogo kinya tigĩrĩre nĩ watinia mbogo handũ watima ontomaga mũgĩakĩre nongenda mũndũ mandũ muonagĩra mahĩtia ona herithia ndonaga na mũraika ndamwĩtaga ciugo ciothe irĩ thĩ cia kũmũgenia umaga gĩthaka kĩhuria ũgathiĩ kĩmbogo kinya tigĩrĩre nĩ watinia mbogo handũ ndigio na ingĩgaga ta ngambura brokoli-inĩ nyama ĩtukanĩtio na ũkĩ ũkaũmumunye na ũhĩmbĩrie we mwendwa rũngũ rũciaraga nyanja na nginyagia tũiyũri umaga gĩthaka kĩhuria ũgathiĩ kĩmbogo kinya tigĩrĩre nĩ watinia mbogo handũ
tokwea kanginya toigane kaba gucererwo gukira na magutira umaga githaka kihuria ugathie kembo kinya tigirire ni watinia mbogo handu Konyitasiane Wadi wakura Wendaga tuongererwo ngi Ciana ici ciaku cionie nie konjeta baba Maguta makuru na mama tinaga rwimbo Kumaga githaka Ehuria ugathie kembo Kinya tigirire ni watinia mbogo handu Wendi wanyoni kumba muti urete kwenda ona gutwike riko mandire itomba gite koro swero nirwe kyongithia tonyau ona rurira yarirwa tene yumanagwo kuma githaka yeguria ugathia kembo kinya tigirire ni watinia mbogo handu Tago mutigaire Sami Muraya. Good afternoon. Avadita muthikiriria hadeta wega ndeka 32 mucio tuginotana Inoro FM. How are you? Tunaweza meza cia kunyinge muno anu bagakere road salimika sana masiwa rwaka salimika sana Joroge Kemenyi mekanika nda kuona mwitago Recho Jenga tawe salimika sana baba imina mami kumakudo mwitago Recho kana kumakudo to Iraq Baghdad neo Memoreros Mwadhiri tukagi wadu wa santa sana Olivia Kefa zanda kuona Sakaraja Aroiro kwa Kairo. Thank you so much. Samuel Maina Mataiga Steve Tacha santa sana. Alex Wajami Pishori unawenda kuona na niwage hivyo ni mheshimiwa Maina Wari Muru ndagithika sana mheshimiwa Maina Wari Muru re arauga tugeithie adothe ari Muru na mundu ukumuona mugeithie sana amwire ni ageithio ni wakarinde wega na kamode wega ta wega. Good afternoon Maina Wari Muru tumekuona mitamboni tena sana. Yes na ni wageithio ni Helen Mike Nishazo na kenda mona guku ni wageithio ni kama wa maspika kumaka hatia mwana wa Muranga ndagitare kama wala net amekusalimia sana kwa mutamboni mgo wabida na wagasharake Kenya na mutabini wega ta wega ni wageithio ni Salina Kangethe kwa mitamboni na mwitagwo Mwatha Bobo kada ya makobokio na keguku Shaga Jasi Silva Mr Jema ko Magara Jabai pasa mwena waroi nizo mathikiriirie marauga mageithirio bote tena sana mwane kifudi wa Mayera na niwageithio ni riri Honorable Safina Kenya Jui ni akugeithia muno na arauga atiriri Johi Kengoki nekinyete gicigo kia Mount Kenya na ni wega mukimiaririria na weko kumwe na Facebook na andu ingi muno matokoretio ni Joki Murigi na Recho wa Jiko Cyrus mundu gwitwo wa Kirega ni ogire kwirorera boss yake Aliko Dadot ana eguko Steve Jogona na mundu ngi gwitwo riri Nyambura Karish mundu rauga atiriri na DJ we haretwo Han Mandez na mundu rauga atikwo kwina mzinga wa 150 radio 100 mzinga umwe mugima igana ria 50 radio 150 na ukagura ukimenyaga iyo ni tathu we DJ Raf Kenya Santa ndamuona muthenya wa ira twekira post eno ya bote na tajiri ri ando ingi muno ni mararirie it's a going concern, it's an ongoing concern from the horse's mouth. Walevi leo ni wengi tajiri ni example okay natoa ugo tu ati imagine kwina joyeta gathuri ngui kwina mugodora rio
ucio ni mwitagwo mureithi wa Rwamba kuma kundu gwitagwo Manyata mwena wa Embu na njohi nyingi muno tugweteirwo irendio na guku macinani na maretwa matari maiguo no anake aito macinyua mama gutire mwanake uracoka kunyitira guku kabisa na mutiro ni ate ginya mioyo ni urite mingi muno ni undu wa njohi ici iragwetwo ici itaramenyekana kuria ciumite na uru ni ate to ici cia raithi ginya ici cia itonga ici twetaga keria ndigo cigweta no cire okuo ate the other day I took nililala 2 days Anywe njohi ukakoma wewe njohi ratuma nginya utigane na wira yes nduri handu ungiumaga ona wathie wira ucio nduramba form wona hanini yani meciria maku metoro completely iyo tukuhurana nayo nginya uria kwagiriire nayo thirikari kuria guothe mari agiko we thirikari na ni uwe na ndurahurana na ni uwe kuria rauma na ndurahurana nayo ni urahitiria ciana citu na no mugoka gutuhoya kura twehererie njohi ici irathukia wageithio ni Reverend Father Patrick Waweru Njoroge wa Missionary of Christ Charismatic ni akugeithia sana Kariuki Musovi wa Gathambio nake guku Philip Keng'ara County Government of Kirinyaga guku na ni wageithia kaitu getagwo Jane Kuma Magunas mwena wa Embu Drefa Mugo Jaka Joro wa Subukia ri onake ni guthikireirie na thaa ici muthikiriria thauti yakwa yuraga nike kamonde nikunywa mugondora nywa mugondora rio nywa mugondora rio ngihura thauti eko mugondora ukanywa mugondora rio ikagondora nginya kanua mugondora rio ranyuo ukaigua ria gamba nore mundu agondora kara agondora uria kagondoka uguo uraigua rikigamba na guku thutha 44 45 mugondora rio together ukaigua ria gamba riu memeri kokoko ukamenya ni uguo kagondoka wakare ukakorwo umenete no agithio ni Jeff Mwangi mwena wa Thika auga kuria mwena wa Thika Genesis Bookshop office araiga ageithirio kimama hau ni etake mama msalimiwa na Wanjiro wa Joe Ageo ni ndagithika sana ni thwathikiriirie na shosho atugeithirie shosho Sabina kundu gwitagwo Kirinyaga County wasalimike sana na atugeithirie ginya awasinia witagwo Joe Ageo masalimiwa na Mhesh Diana Buba wow araruga magiti kia woman rep gwitagwo Tharaka Nithi County ni thwathikiriirie Pius Pianis na Kenya kugeithia sana umuthe mitambo isawa moko-ini ma mirevi Sami wa Kenya thimwe na waro akanyageithike sana na tugeithanie mwena waro kana njira njega ona Joela wa kwa Mathore tuthie manini kiuma guku wene ki urenda kuhetuka Faith sorry na kiuma guku Faith gitao ira ndimukorire guku akenire no imanire pu akwa maito mami mwega uma guku rucini ndi muiguire by the way all the way ngiuka kuma mucii ngigakinya hari niwe njukire ngithikagiriria undu ria ngenirie no kugweta ni amenya ona kungithia atia guthia atia kana atia ri ukorwo mundu ucio no aragweta maundu ma uthii wa na mbere wa kwao akone na guka gwake no amenya no uria tukoretwo tukimuthikia very true ni getha acoke na by the way uria tukoretwo tukimwita oka nyura cio nyandwa Nyandarua ri uma guku muthi na ni njugire kiuga atiriri ni andikithitie andu aingi muno gwa TSC kwarimu ni oithitie atumia aingi muno kana andu aingi muno akonde gwitagwo Nyandarua County na ndaigua akiuga mundu wothe anandikithia ri agikorwo ria mwitia kanyamu arugame king'ang'a-ini auge ni ndetirio wewe ucio ni uiganu ni arutire andu acio wira na twarire atumia aku na anake aku atigire maikara wega very true ni tukimwendete agithike sana maitu wa county ya Nyandarua ni mami witu mami mwega Faith Guitar reke gutware kwa wigo na tugithie kwa wigo muthikiriria o muthenya ni uthagira ngari iguthie miango-ini yaku no riri wirigite gukuo nginya kaigwa ni waiganira ri wigo to gukuwa ni gukuaga ka to gukua twi gukuaga ni gutwarithia muturire waku na mbere
mbere na njira njega na ya gitio to gutwara arutwo thukuru ni kiamberia kiega gya kwagirithia rucio rwa mwana waku to gutwara murwaru thibitari no ni ikinya ria mbere ria kwamukira uhonio na to gukuo githie kiwajini kia ndege no ni kiambiriria ya gucenjeria muturire Wigo ni mwago mutheri thie mwena wa Play Store kana App Store ukoro ki download app ya Wigo ukuona njira ya wigiriki no shamba otauku matura-ini. Yes. Friday no mwikari wa county ya Narok kwaragia niri Inoro FM turakurehera tafarira ya tokumatora-ini ni Narok edition na ni muthenya wa gatano tariki 28 mweri wa kanana nyumba-ini ya micemanio ya St Joseph the Waka Catholic Parish na iragie Ankare gicigo-ini bunge kia Narok ya irathiro weyumirie niguo waranirie na atongoria athure onjoria anyitite mihonga-ini ngurani hamwe na muingi ukonyitanire na andikitwa mohoro muhia wa Maina Ng'ang'a wa Njoroge na Wanyeke wa Mbugua ni kwambire thinacara cia hwaini nginya thaa ithatu cia tuko nyumba-ini ya micemanio ya St Joseph the Waka Catholic Parish na iragie Ankare mwena wa Kabine. Inoro FM ni makona ni ceceni akuhe nawe iko sawa yau ye sawa turathie buruguto githaa giathirika nikio kiwikaine kirira kwerigereria mundu ni kuru gutumaga ngoro yoro ni yoro twathie kundu gwetagwo Malindi tugithie Malindi muthikiriria turatwara ni kambuni ihotanire ya wendia wa migunda ya PAMC Global Consult Limited guku twathie kugura mugunda prime mugunda wi kilomita 1 peke yake kuma barabara-ini main road na toguo tu we kwina Chashale Beach ona kana Mambruiza Ndiunza mugunda uyu muthikiriria wi kundu gwetagwo Gongoni Malindi Theka plot kadrio na thogora wa ciringi 249 akodwe na ciothe cie cash igira deposit ya ciringi 50 icio kahora na ono kirihaga kahora wega ni ati ndukuriha na interest guku ni kundu kwega ungiaka mucie waku no wake holiday home no wake nginya mikawa no wake hostels no wake nginya college tondu mugunda uyu na kundu guku kwina arutwo aingi na ni njui no mbende gwa gukoma takwendire ngemenyaga ndiuru ona toguo tu nginya kurima no urime tondu tiri wa kundu gwitagwo Malindi ni munoru wega eno niguo maririe na njira ya thimu 0140 9910 0140 9910 PAMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Gwitagwo mwena wa Malindi itugitwarwo ni PIMC Global Consult Limited guko twauga ene Malindi magitarwo aria me migunda Malindi magitarwo ona muthikiriria no twedio tarirwo ho na nikio turagutwara kundu gwitagwo Gongoni Malindi itugitwarwo ni kambuni ihotanire ya PMC Global Consult Limited Thovaneka thogora mubashirire wa 249 na tukwiraga ungiaga ciothe ndamba wigire deposit ya 50 ishingire kahora wega ni ati ono kiriaga kahora endo kuriha na kindu gitagwo interest upon mugunda uyu we kundu prime kwika kilomita peke yake kuma main road hakuhe na beach ya Chashale Beach na kana Mambruiza Ndiunza na goko ni kundu kurakura na ihenya ani kuga ati no uthie wake mukawa wake holiday cottages no wake gwaku mucie ni gukathia kuruka kuurira wanoga toguo tu no wake hostels no wake kirafu kiega tondu atari ni moka ku makenda gucera reke moka gwaku na niguo umaririe ni undu wohoro makiria maririe na namba eno 0140 999910 PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Siko sawa? Iko sawa. Tuinerorwa broko no bereda ya sama Njuguna ni aroka haha thutha wa ndagika ta 15 gwa iroka na aroka ni undu wa mohoro mathaa mugwanja no bereda ya ri kidogo tu just 1 minute bila tukumenyithetie ni kisa Njuguna aroka gutwira. Wacha nikusho ukweli, si kila ride ni sawa. Kuna zile za tu hivi na kuna zile uwezi risk.
School run hii ni noma. Usi, hapana mchezo. Flight usijaribu. Kwa hizo, unajua ni Wigo unatambua. When it matters, Wigo. When it matters, Wigo. Powered by Citizen. Every biashara has a dream. To serve more customers. To take bigger orders. To supply a new market. To grow, to scale, to be impactful. And for that, I need a partner who walks the journey with me. Grow and scale your business with equity. Access unsecured working capital of up to 10 million Kenya shillings. Business loans of up to 1 billion Kenya shillings. Regional market linkages and networks that support your business to move to the next level. Do tomorrow today. Dare to go further with Equity, Kenya's best bank in SME banking. Aria metagirira mwathani-ri ni amerohagiria hinya. Aria ngari ukinyatia umothe ndahora tharuti. Ona ngikoro ni wira nyandeka ndigatie rutha. Naguo mucii wi ngwataniro uikaraga wina gikeno, hinya hamwe na kirigiriro. Athina maria manyitaga ndumi wote, Jehova we niwe mũmbũrithagia. Ndũgagĩkue ngoro amu gũkũ mucii wa ũtugi na ũtana tũgwĩciragia nginya kĩroho nĩgetha tũrathimwo hamwe. Na huzuni moyoni mimi simbi nalia, namulilia malebo amekata kuokoka. Kenyitanĩre na Bwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 nginya thaa 8 cia mĩaraho tũkĩrikĩria kĩroho. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Sam Njuguna haroka haha ikihata thaa 7 na hamwe na maundu maria gutumenyithia ni agutwira ati mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto kuherekeria bukerera kuri president wa tene Uhuru Kenyatta. Family imwe mwena wa mukuru kwa Ruben agucakaya kurumirira ikuũ cia andu atatu a family yao ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe na iria ciumanĩte na njohi cia ibango. Wahũthĩria barabara ya Tuthu ũgũthiĩ Kanyanya-inĩ nĩ matetetie kũrũgama kwa waki wa barabara ĩyo. Macio na mangĩ maingĩ mohoro-inĩ maitũ ikĩhanda thaa 7. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kuri we urabatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amuru urabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ũte gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank ni ka payslip tu. Mwaki wothe wa nyumba kana mwene nyumba endaga mabati ekũgitanamo maikarange nginya rĩrĩa kaigua nĩ maikaranga. Ĩhi nĩ ũĩ atĩ MRM wona magũthondekera mabati ma Covermax wekĩra nĩ wekĩra. Ici na ingĩ makĩria ithandara na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Rĩu ũhoro wa kũgitana mabati matakinyanĩirie ikĩro nĩ mũhetũke nĩ mahinda. Wenda mabati megũikara ihinda iraya matangĩgũconora ona mabati ma gĩkĩro gũra kwa Royal Mabati. Na ihinda rĩrĩ mena mid-year sale kũrĩa ũramũkĩra discount harĩ mabati mothe marĩa ũkũgũra na tirathi cia cuma. Kũmenya maingĩ megiĩ mabati ma gĩkĩro kuma kwa Royal Mabati, ikara o haha mĩtambo-inĩ Inooro FM tũkĩhagaria na tũgĩcũacũa.
kwĩrigĩrĩria mũndũ nĩ kũũru gũtũmaga ngoro ĩyũrwo nĩ yoru tũrĩ ninda tũire njũkaga kwanyu ũkadidĩa njagwetereire na yoru kwĩrigĩrĩria mũndũ nĩ kũũru gũtũmaga ngoro ĩyũrwo nĩ yoru tũrĩ ninda tũire njũkaga kwanyu ũkadidĩa njagwetereire na yoru ndagũrire thimũ kĩnjikia buroko nayo ngoro yaku kĩinga na roko ndarutaga nawe o nginya kĩroko tamũrebi ngao ya kũruta roko ndagũrire thimũ kĩnjikia buroko nayo ngoro yaku kĩinga na roko ndarutaga nawe o nginya kĩroko tamũrebi ngao ya kũruta roko na tondũ kwĩragwo kwĩna ti ũru na kwendire ngĩmenyaga nĩ ũru tondũ na ndĩkĩrimũ nĩ ndoine bwana maita macio mothe wakuaga wana na tondũ kwĩragwo kwĩna ti ũru na kwendire ngĩmenyaga nĩ ũru tondũ na ndĩkĩrimũ nĩ ndoine bwana maita macio mothe wakuaga wana ndahũrire thimũ kĩnjikia buroko nayo ngoro yaku kĩinga na roko ndarutaga nawe o nginya kĩroko tamũrebi ngao ya kũruta roko ndahũrire thimũ kĩnjikia buroko nayo ngoro yaku kĩinga na roko ndarutaga nawe o nginya kĩroko tamũrebi ngao ya kũruta roko ndũrakahoyagĩra ngoro yakwa nyone kairĩtu no gatikana tawe ndikanathĩnĩke rĩngĩ nĩ ũndũ wa wendo kana nyone matoco rĩngĩ kiugo wendo ndũrakahoyagĩra ngoro yakwa nyone kairĩtu no gatikana tawe ndikanathĩnĩke rĩngĩ nĩ ũndũ wa wendo kana nyone matoco rĩngĩ kiugo wendo ndahũrire thimũ kĩnjikia buroko nayo ngoro yaku kĩinga na roko ndarutaga nawe o nginya kĩroko tamũrebi ngao ya kũruta roko ndahũrire thimũ kĩnjikia buroko nayo ngoro yaku kĩinga na roko ndarutaga nawe o nginya kĩroko tamũrebi ngao ya kũruta roko kwĩrigĩrĩria mũndũ nĩ kũũru gũtũmaga ngoro ĩyũrwo nĩ yoru tũrĩ ninda tũire njũkaga kwanyu ũkadidĩa njagwetereire na yoru kwĩrigĩrĩria mũndũ nĩ kũũru gũtũmaga ngoro ĩyũrwo nĩ yoru tũrĩ ninda tũire njũkaga kwanyu ũkadidĩa njagwetereire na yoru ndahũrire thimũ kĩnjikia buroko nayo ngoro yaku kĩinga na roko ndarutaga nawe o nginya kĩroko tamũrebi ngao ya kũruta roko ndahũrire thimũ kĩnjikia buroko nayo ngoro yaku kĩinga na roko ndarutaga nawe o nginya kĩroko tamũrebi ngao ya kũruta roko ndahũrire thimũ kĩnjikia buroko nayo ngoro yaku kĩinga na roko ndarutaga nawe o nginya kĩroko tamũrebi ngao ya kũruta roko ndahũrire thimũ kĩnjikia buroko nayo ngoro yaku kĩinga na roko ndarutaga nawe o nginya kĩroko tamũrebi ngao ya kũruta roko etagwo Katempa rwĩtagwo broko rũrũ na rũkinyĩre andũ othe me thoko-inĩ thoko itiganĩte Dagoreti Gaciĩ Wagige thoko-inĩ Soko Mjinga ciothe Gĩkomba Mũthuro wa Kawa Ngware thoko-inĩ Umoja Wana Market Kariobangi North Market Karatina thoko-inĩ Kagio thoko-inĩ mwena wa Mwea kũndũ gwĩtagwo Nyandarua County arĩa me Nyahururu kũndũ gwĩtagwo Lesau kũguothe nginya na kũrĩa Mũiga mwena wa Karao na Kurusete Naivasha mũndũ wothe wĩ thoko-inĩ ge kanini ona kana ĩnene arĩa mendagia cirio arĩa mena indo cia ciana iratũ matonyo icio ciothe mũndũ ũramenya handũ akĩendia kĩndũ rũrũ nĩ rwanyu. Good afternoon. ndarutaga nawe o nginya kĩroko tamũrebi ngao ya kũruta roko hau no hakenagia buroko nayo ngoro yaku kĩinga na roko ndarutaga nawe o nginya kĩroko tamũrebi ngao ya kũruta roko bas na tondũ nĩngeta Ngai mũturi wa mũirũ nake haha. How are you? And good to see you. Na karibu sana. Asante sana. Ona niĩ ndĩ thayũ. Ndoka gũkĩrĩra maroho macio mothe wĩna mo ma kũrikurutia revi. Acama, I can't. Rũbaro na nĩguo gũkenia. Aca, rũbaro rũrũ rĩ rũkoragwo rũrĩ rũbaro wa outbreak. Ndahũrire thimũ kĩnjikia broko nayo ngoro yakwa kĩhinga na roko ndahoyaga nginya kĩroko tamũrevi ngahoya kũruta roko nĩũndũ wa heartbreak. Na hau hakuhoya hau ndũgwĩkagĩrĩra mũno no hau ha tamũrevi rĩ
nginya nĩ ũkuonekaga nĩ ũracanjamũka nĩ ũkuonekaga you are recovering addict. Kumbe nĩ ũkũheo riboti yao ũtanainuka anga nĩ ũgũtigĩrwo kariboti ũrĩa nĩ atĩ mũthikĩrĩria aiguaga icio ciothe no aiguaga kĩhiki fresh wega ndũkũria moragia ona moragia arĩa mangĩona narĩ korwo nĩ gatiro makũhe cia maĩ na iria wega wega gĩkĩingĩũka gĩkorwo gĩ fresh niĩ ndikwaria rĩrĩ there is what I know hena rĩrĩ hena salon ĩkũndũ gwĩtagwo Kinoo ĩtagwo Elka Salon nĩ ithuĩ mathikĩrĩirie mageithĩke sana ũrarikia gũthoma SMS iyo nĩguo yandĩkĩtwo hau hakũrĩkia makwĩra atĩrĩrĩ no tige kũrutaga roko ndĩrakĩona SMS ndiĩ korwo ndĩrathiĩ ndoka kũrikĩria we nĩwe ũgũthiĩ be sober up tiri karibu sober up andũ othe mena bipolar degree nĩyo ndiganu no iga nĩguo ũthuthuria tuona haya twĩna bipolar ithuothe mũgũthoma kũu aca niĩ ndirĩ wahamia I'm not there so rĩu niĩ mũtikanyikiria tu pressure tũrĩa twĩna tuo twa mũtũrĩre okorwo nĩ andũ athĩrĩrĩka nĩo mene